TV. Na gĩtĩo kĩnene ngagĩkũnyita ũgeni ũtukũ wa ũmũthĩ. Rĩu cirĩkĩtie kwĩhanda thaa 1 cikaunĩrĩra na ndagĩka 3 ũtukũ ũyũ wa tarĩki 20 mweri-inĩ wa 7 mwaka wa 2026. Ĩno nĩ tabarĩra ya baratha ya Kameme na tũkaga haha ũguo tũkĩrĩ na maũndũ maingĩ marĩa tũkoragwo tũharĩirie. Nĩ tũgũkorwo tũgĩkũnengereria riboti cia maũndũ marĩa matinda makĩhanĩka mũthenya wa ũmũthĩ, na ningĩ no tũgũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa ndereti o ta ũrĩa tũkoragwo tũgĩka oro mũthenya wa mwambĩrĩrio, nĩguo tũkorwo tũkĩarĩrĩria maũndũ matiganĩte marĩa maragĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩrongoreria mũno mũno na ũteti ũrĩa ũkoretwo ũkĩhũrwo mũthia-inĩ wa kiumia thutha wa gĩthurano kĩnini gĩa kũrĩa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Ol Kalou kaunti-inĩ ya Nyandarua, kũrĩa kĩama kĩa DCP kĩahotanire gĩthurano kĩu ũguo na kura citanyihĩire 35,000. No ũrĩa maũndũ macokete hihi kũrorwo na njĩra ĩmwe kana njĩra ĩrĩa ĩngĩ nĩ ataramu a maũndũ ma kĩũteti, na ciũria nyingĩ iria cicokete kwĩyumĩria cia nĩ atĩa ũteti ũgũkorwo ũgĩikara gũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya thutha wa ũhotani wa kĩama kĩa DCP kũrĩa thĩinĩ wa Ol Kalou, na mũno mũno ũteti wa gĩcigo kĩa Mount Kenya. Kũrĩ na ciũria nyingĩ cirathiĩ na mbere cikeyumĩria. Mũnini wa President Professor Kithure Kindiki arũgamĩire ha kĩũteti, Gachagua arũgamĩire ha kĩũteti, na mũno mũno nginyagia mwena wa mũng'ethanĩro, ambunge arĩa makoragwo mwena wa mwena wa thirikari nao hihi marũgamĩire ha kĩũteti gũthiĩ 2027 gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mangĩ. Ĩ nacio ciama cia kĩũteti thĩinĩ wa kĩrĩma cigũkorwo cikĩgariũrania atĩa thutha wa kĩama kĩa DCP kuonania hinya mũnene mũno wa kũhotana gĩturwa kĩa Ol Kalou? Macio nĩ mamwe ma maũndũ marĩa tũgũkorwo tũkĩigĩrĩra ratiri-inĩ ũtukũ wa ũmũthĩ, na nĩ tũgũkorwo tũtĩĩkĩte mũno gũkorwo tũkĩnyitanĩra na ataramu arĩa makĩũhĩgĩrĩire maũndũ ma ũteti na njĩra ĩmwe kana njĩra ĩrĩa ĩngĩ. Nĩ tũgũkorwo tũkĩũrania ciũria ici ciothe kuma rĩu nginya cirĩkĩhanda thaa 4 cia ũtukũ, nĩguo tabarĩra ĩno ya baratha ya Kameme ĩgũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere. No mbere ndaya nĩ tũgũkorwo tũgĩkũrehera riboti cia maũndũ marĩa matinda makĩhanĩka. Ningĩ no tũkwenda woni waku na meciria maku megemainie na nĩ atĩa ũrona hihi ũteti ũgũkorwo ũgĩikara thĩinĩ wa kĩũria kĩrĩa tũrakĩũrania ũtukũ wa ũmũthĩ, na tũrorania ũrona ta ũteti ũkwĩgariũra atĩa thutha wa moimĩrĩra ma gĩtama kĩa Ol Kalou. Ũrona ta ũteti ũkwĩgarũra atĩa thutha wa moimĩrĩra ma gĩtama kĩa Ol Kalou? Na no tũkĩaranĩrie harĩa na njĩra iria ngũrani tũkĩaranagĩria nacio mũtambo-inĩ wa Facebook, mũtambo-inĩ wa X nĩ at Kameme TV Kenya, na tũkĩrĩ na namba ĩyo ya WhatsApp nĩyo 0791 084 724, 0791 084 724. Hau ũngĩtũma ndũmĩrĩri yaku nĩ tũgũkorwo tũkĩmĩamũkĩra, na nĩ tũgũkorwo tũgĩetha kanya ga gũkorwo tũgĩthoma imwe cia ndũmĩrĩri iria cigũkorwo cikinyĩte gũkũ thĩinĩ wa studio. Na ningĩ ũngĩkorwo hihi no ũkwenda kũrũmĩrĩra ndereti ĩno kũrĩa mũtambo-inĩ wa YouTube, tũkĩrĩ o kuo Kameme TV Kenya, ona mũtambo-inĩ wa Facebook nĩ tũgũkorwo tũgĩkũmemerekeria na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe na tũgagĩkũnyita ũgeni oro rĩngĩ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani wa Ngũnjiri, na handũ-inĩ ha mũndũ gwĩtwo Mwaũra wa Ndũng'ũ ũrĩa tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra nake agĩtũnengereria riboti cia maũndũ marĩa magĩtinda makĩhanĩka ithaa-inĩ rĩrĩ, tũkwamba kwamũkĩra mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie. Get them to sit under one roof on the same table. Musalia Mudavadi kũria kanitha wĩingĩrĩre na ũteithĩrĩrie kũgĩe na mĩario gatagatĩ ga thirikari na mũng'ethanĩro nĩ ũndũ wa ũrugarĩ wa kĩũteti ũrĩa wambatĩrĩtie ithimi. Ndereba yaremwo kũhũra kona. Ngari ĩkata yaikũrũka nginya ngurumo. Ciana cia thukuru 18 kũgurara mũtino-inĩ wa barabara ya kuma Thika gũthiĩ Magumu gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya mũhuro. Nikapata sister yangu hali yako nayo haikukuwa ile hali unaweza sema hata amejiua. Na mwĩkũĩrwo ũmwe gũikio ngono agĩkũĩrwo kũraga mũirĩtu marĩ ndũgũ Isinya, nakuo mwena wa Kĩmbĩmbĩ abithaa wa borithi kwĩyũraga thutha wa kũraga mũtumia mararĩ ndũgũ. Hatirĩ ũndũ ũtanganja na niĩ mwena ũyũ ũngĩ wa baratha o ũgĩthagumagia ciũria icio Kĩmani wa Ngũnjiri akorwo agĩkũnengereria na nĩ gũkorwo ngĩkũharĩrĩria marĩa twatinda tũkĩmatha ta andĩki aitũ na andĩki aitũ a mohoro tũmenye ũrĩa mũthenya watinda ũmũthĩ tarĩki 20 nĩ mwaka wa 2026 nĩ mweri wa mũgwanja. Niĩ njĩtagwo Mwaũra wa Ndung'u na tũkwambĩrĩria na riboti ĩgĩmaine na mũrũgamo wa kanitha ũndũ ũmwe na minista mũnene Musalia Mudavadi ũrĩa wendekithĩtie mĩario gatagatĩ ga thirikari na mũng'ethanĩro igũrũ wa kĩrĩa augĩte nĩ ndariri cia gũkobobana kwa wĩigithia gũkũ bũrũri-inĩ kumana na ũteti ũrĩa ũrathiĩ na mbere. Rĩu Musalia aroria kanitha ũgomanie mĩena yerĩ wa mũng'ethanĩro na thirikari nĩguo ũhoro ũyũ ũkorwo ũkĩrorwo kerĩ. Kwaya mibango ya mĩario ya ũrũmwe gatagatĩ ga thirikari na mũng'ethanĩro igĩrĩrwo metha-inĩ thutha wa minista mũnene Musalia Mudavadi gũkaĩra kanitha na atongoria a ndini magomanie itugĩ ici cierĩ irĩ irathima na hinya kĩũteti oro mũthenya. The church that I address today, you have a big footprint in the region. Open the back channels. It's a very powerful tool in diplomacy. Open the back channels. Talk to the warring and conflicting parties. Get them to sit under one roof on the same table and stop the violence. We rely on you. We depend on you. Muthenya ũmwe tu kuma mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathi Gachagua oria aigithia metheme kũigithia Kenya kumana na ũhũthĩri wa nyanake gũcũgĩra ngahĩha cia kĩũteti. Minista mũnene Musalia Mudavadi onekete kũgera o gacĩra gaka ka ũigithia agĩkaĩra kanitha ũhĩte ũteti ũrĩa ũrathiĩ na mbere bũrũri-inĩ ũtanathinĩkana. I want to call upon tourists to suspend their visit to Kenya until next year. Tumalizane na hii administration. We deal away with goons and rogue policemen, then ndio mkuje. We want to tell investors, foreign investors, between now and the next election, to stay away from this country. What is the economic value of peace? How do you quantify peace? Because we have seen with the crisis in the Middle East and in Europe, even the most beautiful airports have become ghost buildings just because one critical ingredient is missing: peace. Mudavadi oho nĩendekithĩtie ũhũthĩri wa nenda ũrĩ na ũigĩrĩrĩki makĩria kũrĩ mbeũ njĩthĩ akiuga ũregenyũku nenda-inĩ no ũmaume mĩeke ya mawĩra ona nja wa bũrũri. Be very careful because I met a diplomat who said there's one word or one phrase young people never like hearing. And I asked, what phrase is that? And he said, just be a little patient. That simple phrase to the young people, just be a little patient. It will make a big difference in your lives and in your future. Mwena-inĩ wake gavana wa Nairobi Johnson Sakaja orĩtie kanitha wĩkĩrĩre kũhe ayuthi mwĩhoko makĩria mahinda-inĩ maya maritũ kĩwonjoria amu ikundi iregenyũku arĩ hamwe na ateti nĩho maronera mweke wa kũhũthĩra ayuthi ũru. We have a challenge today because many of these disillusioned young people, and I keep saying, the biggest security challenge in our region is not Al-Shabaab. It is not Al-Qaeda. It is millions of disillusioned, disengaged young people, and we've seen them being misused locally by politicians, by my colleagues, you know, and many times even some of us are blamed. And we really must come strong as a church to bring back sanity and to stop that idea of goonism, political misuse of these young people. Let us give them hope. I'm very Elections will come and go. But our nation's unity, stability, and future must endure for generations to come. Effective democracy extends beyond elections to the delivery of tangible results by the elected leaders. Andũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaũra wa Ndung'u. Tuthiĩ kaunti ya Kiambu kuria kugĩire kana mũingĩ kuma matũra matiganĩte gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Gatũndũ ya rũgongo morĩtie thirikari kũrĩkia waki wa barabara ya kuma Thika gũthiĩ Magumu kũrĩa mĩtino ĩkoretwo ĩkĩhanĩka na njĩra nene na gũtiga andũ na maithori. Maikĩtie ihoya rĩrĩ kũrũmĩrĩra mũtino ũrĩa ũhanĩkire rũcinĩ rwa ũmũthĩ ũgĩkuruhania arutwo 18 a mathukuru matiganĩte arĩa marathiĩ na mbere na kũrigitwo mathibitarĩ-inĩ matiganĩte kaunti-inĩ ya Kiambu. Na riboti ĩno ĩharĩirio nĩ Matthew Ndung'u. Matigari ma ngari ĩrĩa ĩkuruhanirio mũtino-inĩ barabara-inĩ nene ya Thika gũthiĩ Magumu thutha wayo kũrutwo ngurumo kũrĩa yatinda. Arutwo 18 a mathukuru matiganĩte magĩtigwo na nguraro njũru iria marathiĩ na mbere na kũhoneria mathibitarĩ-inĩ maigania Gatũndũ na Thika. Ngari kwĩna ngari ĩmwe ĩkũhĩtũkĩte rĩu cigũgeragia gũteng'erania ĩrĩ gũtukuĩte ĩgũgeragia gũteng'era na ĩrĩa ĩ mbere itũ. Twakinya akũhũra kona tũtakinyĩte ndiko ngari ĩyo agĩthiĩ kũhũra kona ndereba yaremwo kũhũra kona ngari ĩkata yaikũrũka nginya ngurumo. Ciana icio nĩ igĩire na nguraro njũru mũno iria tũhotire gũkorwo tũnyitanĩire na thibitarĩ wa Igegania. Tuoka gũkũ Igegania twakora ndagĩtarĩ already nĩ mekwaratĩtwo koguo matuĩka gũtangĩkĩrwo haraka mũno. Gũkũ thĩinĩ wa thibitarĩ ĩno ya Igegania nĩ ciana 11 no othe mauma gũkũ makũrehetwo gũkũ macoka maheo ribaro ya gũthiĩ thibitarĩ ya South na ĩno ĩngĩ yathiĩ Thika thibitarĩ. Kũrerĩkana ndereba wa ngari ĩno ateire mwerekera na gũcũngĩrĩria kũgaragara kwayo, ndeto ĩrĩa ĩtigĩte mũingĩ na makĩria bamĩrĩ iria hutie na ihoru inene. Kũgũthĩtwo moko na magũrũ na gĩthũri. Yes. Waki wa bara ĩno gũkũ mwena wa Gĩthũbũkoni nĩkuo watigarĩrĩire na nĩtuonete nĩ macokereirie waki ũcio metĩkĩre mahiũhahiũhie waki ũcio nĩgetha tũhote gũkorwo tũkĩgitĩra mĩtino ta ĩno yoneka na ĩngĩ mĩingĩ na hathara nyingĩ nginya cia economy nĩ ũndũ wa garage na ngari nyingĩ gũthũka. Gũthũka gwa bara ĩno ya kuma Thika gũthiĩ Magumu, ihenya rĩa matereba na wagi wa mĩtaro ya kũnyihia thibindi igĩkuruhanio na wongerereku wa mĩtino barabara-inĩ ĩno. Na no tũhoe barabara ĩno itũ ĩthondekwo nĩguo yagĩrĩre ĩtige gwĩka mĩtino ĩrĩa ĩreka. No ndereba nĩ akĩagire wa ngari ĩyo tondũ ndikiuma yumana ta nĩ boy tondũ tũngiuga nĩ ndereba tondũ ndereba tũcokie kũmuona thutha-inĩ harĩa aima. No nĩ andũ magĩkire wega magĩteithia na andũ merutĩra gũka othe na makua ciana na imwe ciatwarwo na kũrĩa mbere nginya thibitarĩ. Mũingĩ na atongoria nĩ morĩtie thirikari kũigĩrĩrĩka waki-inĩ wa bara ĩno nĩguo gũthara mĩoyo. Ngĩrĩkia kwendia iria ndaigua kĩndũ kĩagamba tarĩ bomu. Ngĩrora ndona rũkũngũ rũthiũrũrũkĩte mũno haha no ngari ĩyo ĩkĩgwa na haha ĩgũire tarĩ kahuti ona ndinamenya nĩ ngari ngugaga ĩgwĩte mũkĩra ũrĩa ũngĩ. Niĩ ndaremwo nĩ kuga mbu, ndaremwo nĩ kwaria, ndambia kũhũra thimũ ngĩũragia kana nĩ mũranyonera mwana. Niĩ twaumĩra o kahora twakinya tuoka twagĩkora ciana citũ o harĩa irũgamire ihĩtũkirwo nĩ magũrũ ma ngari hau me ciana ta 5. Nĩ mũtino ũtigĩte itũra rĩna ihoru inene, mũingĩ ũkĩhoya thirikari kũrĩkia waki wa bara ĩno nĩguo kũnyihia mĩtino. Kuma barabara-inĩ nene ya kuma Thika gũthiĩ Magumu gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Matthew Ndung'u wa Mbugua. Na tugakihoka kiriro kia aikari acio nĩ gĩkũiguĩkana. Na rĩu reke ngũhe riboti ĩngĩ haha ya gũtua nda. Borithi mwena wa Isinya gũkũ nĩ kaunti ya Kajiado nĩ maikĩtie ngono mũndũrũme wa ũkũrũ wa mĩaka 30 agĩkuruhanio na gĩkuũ kĩa mũirĩtu wa mĩaka 23 ũrĩa ũrerĩkana ararĩ mwendwa wake. Nakuo mwena wa Kĩrĩnyaga mwena wa Kĩmbĩmbĩ gũkũ nĩ Mwea gĩko ta gĩkĩ nĩ kĩhanĩkire gĩkuruhania abithaa wa borithi wa mĩaka 56 ũrĩa ũhũrire mũtumia wake wa ũkũrũ wa mĩaka 39 rithathi na onake acoka kwĩhũra rithathi. Reke twamũkĩre riboti icio kuma kũrĩ Edwin Mbugua. Mwĩrĩ wa Gaudesia Amwai ũkorirwo nĩ mwendwa wake nyũmba-inĩ ĩmwe ĩrĩa arakomborete itũũra-inĩ rĩa Sacco Isinya thutha wake gũkorwo atakwamũkĩra thimũ. Kũringana na famĩlĩ ya Amwai, mbere ya gĩkuũ gĩake nĩ aramerĩte nĩ aramũkĩra ndũmĩrĩri cia kũmũguoyohia kuma kũrĩ mũndũrũme mararĩ ndũgũ ya kĩwendo no magĩtigana mwaka ũmwe mũhĩtũku. Alikuja akarent Kitengela, the ex ako Kamulu, so walikuwa kila mtu ako part ways. Sasa huyu alikuwa ameanza life yake, sasa ndio huyu akakuja huku ni kama alikuja kumwattack na huku mali anaishi juu yeye alianza new relationship. I think ilihurt huyo msee ndiye akakuja kummaliza. Abithaa wa DCI sub county-inĩ ya Isinya nĩekĩrĩte mũkonde gũikio ngono kwa mwĩkũĩrwo wa njũragano ĩno ehithĩte mwena wa Mara barabara-inĩ ya Kangundo. Kutoka ukweli nilifika hapo, kufika hapo chini mpata watu wamejaa juu ni ghorofa. Kufika hapo chini wana watu wamejaa kuanzia stairs. Hapa nikajua kweli ni kama ni kitu imefanyika. Kuenda kufika kwa nyumba, pata mlango imefungwa, lakini baadaye ilifunguliwa, nikapata sister yangu hali yako nayo haikukuwa ile hali unaweza sema hata amejiua. Kwa mind nikajiambia huyu ameuliwa. Ningeomba tu serikali tusaidie kulingana na uchunguzi wake vile inafanyikana, tuweze kujua tunaweza kufanya namna gani. Hatuna lolote tunaweza fanya sababu imetendeka na ni uchungu. Jinsi nilivyomuona kama amekuwa, dalili yake sioni kama niko na nguvu sana. Riboti ya uthuthuria wa mwĩrĩ ĩrĩa ĩtabanĩirio thibitarĩ-inĩ wa Kitengela ĩkĩonania Amwai akuĩte kumana na gũitwo, mwĩkũĩrwo agĩtanywo gũkinyio igoti-inĩ mũthenya wa rũciũ. Kuna huku na mbele ya neck and it has gone even inside, so there is a lot of bruising on the neck hii ya shingo, kumaanisha kwamba there was compression, there was pressure on the neck. So we say this cause of death is what you call neck compression due to manual strangulation, kunyongwa na mkono ama na kitu ingine pengine geta or something. Ngero ta ĩno nĩ ĩhanĩkĩte mwena wa Kĩmbĩmbĩ Mwea kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga kũrĩa abithaa wa borithi wa ũkũrũ wa mĩaka 56 ahũrĩte rithathi inya na kũũraga mũtumia wa ũkũrũ wa mĩaka 39 mararĩ ndũgũ na gũcoka kwĩyũraga na njĩra o ya kwĩhũra rithathi. This is staff quarters. We got this message this morning at about 6. Agĩkĩra ndeto ĩno mũkonde mũnene wa borithi wa Mwea Stephen Okal augĩte marekũa gĩko gĩkĩ kĩracũngĩrĩirio nĩ mbara cia kĩwendo gatagatĩ ka aya erĩ. I just want to confirm that we had an incident where one of our officers shot himself after murdering the wife due to unknown reason. The matter is being investigated and you will be informed fully on what transpired. Maabithaa a borithi nĩ mambĩkĩte ũthuthuria nayo mĩĩrĩ ya aya erĩ yatwarwo mocarĩ-inĩ ya Kĩrũgũya. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Edwin Mbugua. Nĩ riboti cia kĩeha mũno makĩria. Rĩu tũhũgũkĩre gĩthomo kũrĩa thirikari yũrĩtio ĩgithie kĩgĩna kĩiganu thĩinĩ wa rũhonge rwa mathomo ithenya-inĩ rĩa tabarĩra iria thirikari ĩkoretwo ĩgĩkĩrĩra. Itana rĩrĩ rĩikĩtio nĩ atongoria matiganĩte gũkũ Nairobi arĩa maugĩte kũrĩ na mathenya maingĩ marĩa maroneka harĩ kũheana mbeca kũrĩ sekta ya gĩthomo. Matongoretio nĩ mũmbunge Benjamin Gathiro wa Embakasi Central. Atongoria aya maugĩte atĩ mbeca iria irahũthĩka mĩako-inĩ ya nyũmba cia raithi no itwarwo gĩthomo-inĩ. Tukoretwo na thina munene muno gukua ciana citu tondu tukoretwo tuthiaga kuhoya mbathi kwi mathukuru maria tukuhaniriirie ka tugathie gwetha matatu cia forward. No riu nie ni ndathire kwi Major Donk na ndathie kwi Major Donk mheshimiwa ni angenirie muno tondu ona tondu ndamwitagia mbathi nguru anjiririe ngukuhe njeru na riu ri kaundu kau ni garikia kuhinga umuthi. We have houses that are being done all over the country. But are these houses helping? No. Why can this money, the housing levy, be changed to a school funding model money? Instead of charging us the housing levy, we be charged money to finance the education and ensure that each and every kid, without caring where he or she comes from, without caring about the financial of the family, we ensure that every learner will be able to stay in school without being told to pay school fees. Pili, tuliona that there is a funding gap, especially for universities and even for some secondary schools. You cannot tell me that the government can find 10 billion to campaign in Olkalou and buy boats and give gas na vitu zingine, and yet you cannot find money to fund our schools. That is unacceptable. Tuthiĩ riboti-inĩ ĩngĩ ĩgemaine na ũhoro wĩgiĩ mũgomo wa marĩgĩtarĩ. Riboti ĩyo tũkĩmĩamũkĩra. Na nĩ atĩ riboti ĩyo ĩrauga motungata ma ũrigitani nĩ matanyĩtwo gũtharara thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ guothe bũrũri-inĩ kũrũmĩrĩra mũgomo wa clinical officers ũrĩa wambĩrĩirie ũmũthĩ. Ũtongoria wa kĩama kĩa arigitani aya ugĩte mũgomo ũyũ ũgũthiĩ na mbere nginyagia mateta mao mathikĩrĩrio na metherwo kĩhonia gĩa gũtũũra ta ũrĩa Wambui wa Njũgũna aratarĩria. Arĩa maramatha motungata thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ maya gũtũngana na mĩnyamarĩko angĩkorwo ndũgamano ĩrĩa ĩhandĩte gatagatĩ ga thirikari na kĩama kĩa arigitani a gĩkĩro gĩa clinical officers ndĩgũthira. Ũũ nĩ kũrũmĩrĩra mũgomo ũrĩa wambĩrĩirie wa arigitani aya arĩa maugĩte ona thengia wao gũthaitha thirikari na kũmĩũria ĩkinyanĩrie ũiguano ũrĩa mekĩranĩire gũtikoretwo na dalili o ciothe cia gũkinyanĩria mendekithia mao. Usitumie pesa zako kuja katika hospitali na wakati zimeisha fungwa na governors wamesema zifungwe na tumefunga, uende kwa hospitali ingine ya private ambapo utapata services. And hii cost ambayo unaenda kutumia ujue ni governor wako anataka namna hiyo. We need to reverse the management of health human resource to the national government so that the counties can be left with managing the facilities. Mateta ma arigitani aya makoretwo arĩ arigitani 7450 arĩa makoretwo mũbango-inĩ wa UHC maheo wĩra wa gũtũra. Mũikarĩri gĩtĩ kĩama-inĩ gĩkĩ Peterson Wachira akĩorota kanjũ ya magavana na kuga ndĩronania wendi wa gũtĩĩa rĩendekithia rĩrĩ ona thengia wa mbunge ya bũrũri kũhĩtũkia kĩgĩna gĩa gũkinyanĩria mũbango wa wandĩkani wa arigitani aya. Thĩna witũ ti mbeca, mbeca ciĩkuo. Thĩna witũ nĩ atĩ governors arĩa mwaheire makorwo makĩrora ũgima wa mwĩrĩ maramũrire kũhũra siasa na ũgima wa mwĩrĩ wanyu na kũmũtiganĩria. We push them to do the right thing because now they are behaving like wheelbarrow. They must be pushed for them to act or to move. So we will move them like a wheelbarrow, whether loaded or unloaded. Gũkĩrĩ ũguo aruti wĩra aya maugĩte matirĩ na wĩki o tiga kũiga mĩro thĩ na gũthararia motungata ma ũrigiti amu ona kandarathi ciao nĩ irĩkĩtie gũkinya mũthia na ũguo matirĩ na ũma wa kana nĩ mekwamũkĩra mĩcara. This budget has been allocated and yet up to now these UHC staff have not been given the permanent and pensionable letters that they deserve. Tutaanza maandamano na itakuwa inaendelea kila wiki. Ngĩribotera Kameme TV ngetwo Wambui wa Njũgũna. Na tũgĩthiĩ na mbere, DCI Mohamed Amin nĩ akinyire igoti-inĩ thutha wa mũcindania Alexander Muteti kũmatha mekinyie we hamwe na mũnene wa borithi Douglas Kanja gũtarĩria kũrĩa Akenya atatũ Macmillan Kiarie, Michael Law na Ian Otieno marĩ gũkĩrĩkana manyitirwo mĩgwate nĩ borithi. Kũrũmĩrĩra cira ũrĩa ũhandĩtwo igoti-inĩ ũgĩkuruhania borithi harĩ kũra kwa Macmillan Kiarie, Michael Law na Evans Otieno Munene wa ruhonge rwa ũthuthuria DCI Mohamed Amin nĩ akinyirie igoti-inĩ inene mbere ya mũcirithania Alexander Muteti ta ũrĩa marathĩtwo. Amin ekinyire igoti-inĩ thutha wa mũcirithania Alexander Muteti kũrega marũgamĩrĩrwo nĩ anini ao cira-inĩ ũyũ nĩguo gũcokia ciũria cia kũra kwa atatũ acio arĩa nginya ũmũthĩ matoĩkaine kũrĩa marĩ na thutha wake gwĩkinyia mohora mathiĩ thutha wa gwathĩkĩra igoti. We reiterate again that we are the applicants in the matter. The burden of proving or disproving is still borne on us, and the respondents here cannot at any given point force us to close our case. Makĩaria mbere ya mũcirithania Alexander Muteti, nyina wa Evans Otieno augĩte ageretie gwetha mwana wake nginya ceceni-inĩ cia borithi o ũndũ ũmwe na mocarĩ na gũtirĩ umithio onete, akĩenda igoti rĩmũteithĩrĩrie kuona mwana wake. The next day nikapumzika, on a Wednesday nikaanza kusambaza kwa mtandao, kusambazia friends wanisaidie kusambaza. Buruburu waliniambia, Buruburu waliniambia in case nisikie anything yenye inaweza link to his whereabout niweze kuambia. Mwena-inĩ wake ithe wake arie Stephen Mugo oigĩte mwana wake anyitirwo mĩgwate mwena wa mwĩhoko nĩ arũme atatũ arĩa marekwo nĩ maabitha a borithi, akĩenda igoti rĩrutĩre watho borithi moige kũrĩa mwana wake arĩ. Ule kijana tulijaribu, alijaribu kutupea information kidogo. Yeye tu anasema gari ilikuwa imesimama kwa barabara, watu watatu wakatoka wakachukua kijana wakamweka kwa gari na ikaenda na mbio sana. Piga masimu nyumbani relatives wangu kuuliza kama Kiarie wanapatikana huko, wananiambia hapana. Nimeenda mahospitalini, nimeenda Kenyatta, Morgue, City Mortuary, Mama Lucy, pia msichana wangu ako KMTC. Kila mara namwambia aingie kwa ward. Cira ũyũ ũgathikĩrĩrio tarĩki 23 mweri ũyũ. So Mr. Mango, Mr. Maina and team, make sure you get this order before you leave the court precincts. Have it served upon the Director Witness Protection Agency for appropriate action. Eh? Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Maina Kĩhumo. Ndũtanganja uma na nĩ Mwaura wa Ndung'u thĩinĩ wa gĩkũnjo kĩa mohoro matũũra-inĩ, na ririkana ũmũthĩ nĩ mũthĩ wa baratha ya Kameme, na rĩu ngũnengereria Kĩmani wa Ngũnjiri Mwaro nĩ amu nĩegũkũũrĩtie ciũria iria ũbatiĩ gũkorwo ndagĩka-inĩ ĩno ũthagumĩtie, na gũkorwo agĩcithathaũra o ũndũ ũmwe na arĩa makĩrĩ nao magĩcithathaũre na ũkindĩrĩku na ũkinyanĩru makĩria. Gĩa na ũtukũ mwega, mohoro mangĩ nĩwona ciehanda thaa 3. Nĩ ngatho mũno mũno Mwaura wa Ndung'u nĩ ũndũ wa gũkorwo tũtwarithĩtie wega thĩinĩ wa ikereka rĩu ũguo rĩa gũkorwo ũgĩtũmenyithia nĩ atĩa bũrũri wa gĩtinda, na to ũguo wakorwo wagweta nĩ ma rĩu nĩ ihinda rĩa kũrika thĩinĩ wa ndereti ĩrĩa tũkũharĩirie ũtukũ wa ũmũthĩ, na toguo tũkũgwetete hau gabere nĩ ndereti ĩgĩmainie na ũteti wa gĩthurano kĩnini kĩa Ol Kalou na moimĩrĩra marĩa makĩyumĩririe, na harĩ na kĩũria kĩrĩa tũrorania ũtukũ wa ũmũthĩ kĩrĩa tũngĩkĩenda meciria maku na woni waku ũkorwo ũgĩtũtũmĩra kũgerera njĩra iria tũgũkorwo tũgĩgũtambũrũkĩria oro haha oro rĩu. Na kĩũria kĩrĩa tũrorania hwainĩ wa ũmũthĩ kĩgemainie na ũrĩa ũrona ũteti ũgũikara thutha wa moimĩrĩra ma gĩtama gĩa Ol Kalou. Ũrona moimĩrĩra ma gũikara atĩa thutha wa moimĩrĩra ma gĩtama kĩa Ol Kalou? Kĩu nĩkĩo kĩũria kĩrĩa tũrakĩũrania ũtukũ wa ũmũthĩ, na no ũgĩtũcokerie na ũtũhe anja yaku na meciria maku na maoni maku thĩinĩ wa mũtambo wa Kameme TV kũgerera njĩra citũ cia ũkinyanĩria nenda-inĩ cia ũkinyanĩria mũtambo-inĩ wa Facebook na wa X nĩ Kameme TV Kenya, at Kameme TV Kenya, na hakĩrĩ na namba ĩyo ya WhatsApp ĩrĩa ĩkĩrĩ hau thĩinĩ wa gĩcicio gĩa TV yaku kana gĩcicio-inĩ gĩa TV yaku. Hau no ũkorwo ũgĩtũikĩria mamwe ma mawoni, nĩ tũgũkorwo tũkĩmathoma tũgĩthiaga na mbere na tabarĩra ũtukũ wa ũmũthĩ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri, nĩ niĩ ngũkorwo ngĩgũtereba nginyagia cirĩkĩhanda thaa 4 cia ũtukũ. Na Na ngagĩkũria na gĩtĩo kĩnene mũno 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 wĩtĩkĩre tũtwarane nginyagia cirĩkĩhanda thaa icio thaa 4. Thĩinĩ wa studio nĩ tũtĩkĩte gũkorwo tũrĩ na ataramu arĩa makĩũhĩgĩrĩire maũndũ-inĩ ma kĩũteti na ningĩ no atongoria thĩinĩ wa ciama cia kĩũteti, na nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria nao nĩguo tũgĩkorwo tũkĩmenya nĩ atĩa maũndũ magĩikarĩte ũtukũ wa ũmũthĩ. Reke tũkorwo tũkĩnyitwo ngĩkũmenyithania na mũnini wa mũtongoria wa kĩama kĩa Jubilee Mheshimiwa Joseph Manji, oro ũndũ ũmwe na mũtaramu wa maũndũ ma kĩũtongoria mũndũ ũgwĩtwo Moses Ngũgĩ, nĩo tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra nao ũtukũ wa ũmũthĩ nĩguo tũkorwo tũkĩaranĩria. Nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na mũteti wa Ngeci wa Warũĩ, nĩ egũkorwo akĩnyitanĩra na ithuĩ tũgĩthiaga na mbere na tabarĩra ũtukũ wa ũmũthĩ. Rĩu nĩ wega ngorwo ngĩheana kanya gaka kũrĩ atongoria arĩa ndagĩkũgwetera nĩguo tũkĩrike thĩinĩ wa ndereti. Tũkwambĩrĩria nawe mheshimiwa. Ĩĩ. Kwahana atĩa? Gũtirĩ na ũru njo ihinda rĩrĩ kũgeithia athikĩrĩria othe a Kameme TV, na ndĩmwĩre twĩ haha tũgerie kũjadiliana tuone harĩa tũrĩ. Ngoragwo ndĩ mũnini wa Jubilee, deputy party leader wa Jubilee. Yes. Karibu sana bwana Ngũgĩ. Thank you mũno Ngũnjiri nĩ gũtũhe kanya gaka tũkĩaranĩrie na eroreri a baratha, na nĩ tũkũhota gũgĩkorwo tũgĩcokanĩria ũhoro ũcio wĩgiĩ maũndũ marĩa makĩkoretwo makĩhanĩka mwena ũcio wa Olkalau na mangĩ maingĩ. Alright, asanteni na karibuni oro rĩngĩ na tũkwambĩrĩria nawe mheshimiwa Manji. Maũndũ ngwĩciria nĩ mũkĩmeroreire, kĩama kĩa Jubilee kĩrarĩ kĩmwe kĩa iria cia kĩrĩ kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩu ũguo, na maumĩrĩra nĩ tũkĩmonete. Tũtigũtinda tũgĩcoka mũno mũno ũhoro-inĩ wĩgiĩ maumĩrĩra, no nĩ maũndũ marĩkũ hihi mũngĩkorwo mũrathomire mwĩta kĩama kĩa Jubilee and basically wĩta mũtongoria wa kuma kĩrĩma-inĩ? Nyambe njoe ihinda rĩrĩ kwĩra andũ othe a Jubilee na kũmahe mwĩhoko, ndĩmere kĩama kĩa Jubilee kĩrĩ o kuo, na nĩ kĩama kĩendekanĩte bũrũri-inĩ, no kũringana na ũrĩa maraperformire, nĩ kũrarĩ na performance, no nĩ ngweretha andũ ndĩmere ĩrĩa kũrathire, ndĩmere nĩ tũrarĩ na candidate na nĩ twaikarire thĩ ta kĩama tũkiuga nĩ tũkũrun candidate, nĩ tondũ nĩ kĩama kĩa ũteti na andũ nĩ magĩkĩrire nĩ marenda gwĩka atĩ gũteng'era. But in the party nĩ kũrĩ andũ meciragia tũtiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩteng'era individually, ona DCP ndĩagĩrĩirwo kũrun individually, mendaga gũkorwo na alternative government candidate ũmwe nĩgetha tũthiĩ kũrĩa Olkalau tũcampaignĩre mũndũ ũmwe. Ũguo nĩ harĩ na gwĩciria ũguo, na rĩu twathiĩ na mbere rĩ, nĩ kũrarĩ na mũgucanio, nĩ kũrĩ andũ marendaga to step down the candidate, tũthiĩ na mbere na candidate, no tondũ kĩama nĩ kĩamĩkĩte decision rĩ, rĩu nĩ harĩa at the level harĩa alternative government principles magĩrĩirwo nĩ gũikara thĩ mone atĩrĩrĩ, haha rĩ nĩ tũgũcaria candidate ũmwe. Ona mũnene wa Jubilee Uhuru Muigai Kenyatta endaga andũ acio mambe meke primaries othe alternative government, nĩgetha mathiĩ ground macampaignire. Rĩu ona Fred Matiang'i onake nĩ augaga atĩrĩrĩ, I wish ndĩrathiĩ ground twĩkĩre campaign mũndũ wa alternative government. Hau nĩho thĩna ũrokagĩra, na ũngĩrora mũno rĩ, Jubilee ndĩahotire gũthiĩ kũrĩa as a party strongly Olkalau, tondũ alternative rĩrĩ matiendaga UDA ĩkorwo nĩyo ĩracinda. You see, ũguo nĩ harĩ na mũgucanio ũcio, matirenda kumĩra ĩrĩa kwagĩrĩire tondũ matirenda at the end of the day UDA ĩke atĩa, ĩcinde. No result ĩyo ũcio rĩ nĩ ciragĩrĩire kuonania wega UDA ndĩrĩ central, na alternative ya DCP rĩ nĩ Jubilee, na andũ matigakue mwĩhoko. Hau nĩho tũrĩ coming forward, nĩ mũkuonera tũgũka ground strongly kũgeria kũ restructure party, na party ya Jubilee ĩikare ĩrĩa yagĩrĩire. Hau ndĩmere nĩ kũrathire ũguo, no na twa Olkalau rĩ, tondũ nani ndathire thikũ ĩmwe, ndathire one Sunday gũthikĩrĩria ground 2 weeks before election, no ndathikĩrĩirie andũ maugaga rĩ, makiuga nĩ wega nĩ tũramenya Jubilee nĩ kĩama gitũ na kĩaraho arĩ wa Jubilee ĩyo, no ĩrĩa tũgwĩka rĩ, tũtikũgayania kura nĩgetha UDA ndĩkaingĩre gatagatĩ. Ũguo nĩ ũndũ ũramenyekaga ũguo very obviously, no nĩ tũrakĩheanire materials cia Jubilee nĩgetha andũ mamenye Jubilee ĩrĩ o kuo, na nĩ yekĩrĩte candidate na nĩ anyita marks iria aranyitire, kuonania mũndũ wothe angĩenda tikiti wa Jubilee nĩ agakinya nginya irebe-inĩ, tondũ kwĩna andũ a signatory ya kũmũcainĩra documents na nĩ kũmũ present kwa election. Ningĩ nĩ twarĩ na problem ĩngĩ, andũ meciragia Jubilee ĩngĩkorwo ndĩnaingĩ ndĩnakĩra mũndũ rĩ, Nĩ mekwĩrwo nĩ meka zoning ya Central. Okay, ũguo that was the objective twendaga ku achieve ya kuonania Jubilee ĩrĩ o kuo, no tũtiagĩkĩrire hinya mũingĩ UDA ndĩgakĩingĩre gatagatĩ-inĩ. Alright. Harĩ ona ciũria cigana ũna hihi tũngĩenda kũrania tũtanamba kũhe kanya bwana Ngũgĩ. One, ta rĩu nĩ tuonete ũrĩa gwathire na mbere mbere hĩndĩ ya gĩthurano kĩnini kĩa mbere, na nĩ tuonire mũng'ethanĩro wacokanĩrĩra na makĩnengera mweke ũcio kĩama kĩa DP. What went wrong around this time, atĩ ũrĩa maragia na ũrũmwe hĩndĩ ĩyo, thaa ici ũguo nĩ kũronekana ta matararia na ũrũmwe kũringana na ũrĩa watarĩria? And then what does that mean kũrĩ actually opposition yothe? Can people trust atĩ nĩ marĩũka kwaria na mũgambo ũmwe? Nĩ mekwaria. Ĩrĩa twĩkĩte rĩ, ithuĩ Jubilee nĩ twaheire Fred Matiang'i nabathi ya gũthiĩ harĩa principals nĩgetha maikarage thĩ na Gachagua, Martha Karua na Kalonzo, nĩgetha makarĩkanĩra ĩrĩa mareka harĩa makaiguithania. Kĩama rĩ, nĩ twaheanire that opportunity actually through written form, nĩgetha arĩa maangiri rĩ, agatũrehera in the neck, agatwĩra atĩrĩ, haha twagiri ũũ, twagiri ũũ. Ũguo rĩ, nĩ responsibility yake kũmenya ĩrĩa maagiri at that level, no nĩ andirĩire na makĩaga ku-agree, na nokĩo ũronaga atĩrĩrĩ, tondũ Matiang'i ona nĩ agĩtũragia na wendi wake ũngĩrarĩ athiĩ Ol Kalou, na nĩwonire ndathire acampaignire candidate wa United Opposition. Endaga athiĩ Ol Kalou oe microphone acampaignire candidate wa alternative government, okay? Na rĩu rĩ, kwarĩ atĩrĩrĩ, matana rũgama o mũndũ ekĩre candidate wake rĩ, mambe maikare thĩ maiguithanĩrie, kana mekĩre candidate ũguo mekĩrĩte, macoke maikare thĩ mauge atĩrĩrĩ, out of this tũkwenda candidate ũyũ ũmwe. Ũguo matiakinyire hau. Rĩu nĩguo gwakĩire na tug of war ĩyo. How do we do it? Do we put force ĩrĩa tũgĩkoragwo nayo, tondũ Jubilee nakĩo no kĩama kĩngĩtua gwĩkĩra force nĩ gĩgwĩkĩra force njega. Na ndĩraririkana hĩndĩ ĩyo ndathiĩ kuo Ol Kalou, one of the Sunday reporters nĩ manjũragia, na mbona kĩama kĩa Jubilee mũtironekana ground? Rĩu thĩna ũcio nĩguo twarĩ naguo, nĩguo tũrarĩ naguo. No he andũ a Central na arĩa angĩ kũrĩa marĩ, kĩama kĩa Jubilee kĩrĩ o kuo, na nĩ kĩama kĩa Uhuru Muigai Kenyatta as a party leader, na candidate wake nĩ Fred Matiang'i, a person respected by the people, na mũndũ ũngĩtuĩka president wa bũrũri ũyũ coming year. Alright. No tũgũthiĩ tũkĩũranagia ciũria kũringana na ũrĩa maũndũ ma ndereti ĩgũgĩthiĩ na mbere. Reke twambe tũigue meciria ma bwana Ngũgĩ. Nĩ kaũndũ karĩkũ hihi ũrakorirwo ũkĩona wĩ ta mũtaaramu wa maũndũ ma kĩũtongoria, warora gĩthurano gĩkĩ ũguo, na ũteti ũrĩa ũrahũrirwo, maumĩrĩra ũrĩa marokire, na haha mbere gũthiĩ gĩthurano-inĩ gĩa 2027? Thengiũ mũno, Ngũnjiri. Ũndũ ũmwe ũreyumĩririe nĩ atĩ andũ a Ol Kalou nĩ maronanirie atĩ kũringana na ũrĩa constitution ya Kenya ĩhete andũ wĩyathi, wĩyathi wa gũthura mũndũ ũrĩa mũndũ ekwenda na wĩyathi wa gũthikanĩrĩria, nĩ ũreyumĩririe mũno Ol Kalou, tondũ ũngĩrarorire nĩ ũngĩronire gũtirĩ mũtongoria ũragiririo gwĩka campaign. Nĩ marathikĩrĩirie mũndũ wothe hĩndĩ ĩyo ya campaign period. Ũguo mũndũ wothe ũrendaga kwĩyaria akiuge nĩ wa kĩama kĩrĩkũ na aige ũrĩa egũgĩkĩra andũ. Ũguo ũcio nĩ ũrokire wega, nĩ ũrahonanirie atĩ Kenya no ĩrathiĩ ĩgĩcenjagia maũndũ-inĩ marĩa mekĩkaga mĩaka ya tene, ma gũkorwo atĩ mũndũ nĩ aragirio kwaria atĩ tondũ nĩ wa kĩama gĩkĩ kana kĩrĩa kĩngĩ. No na kũhana ũguo, tũtingĩkĩaga kuga atĩ nĩ kũrakĩonekire maũndũ ma gũgĩkorwo atĩ kwĩna mbara haha na harĩa, iria itarĩ irakĩmenyeka kĩrĩa kĩratũmaga ciũke, tondũ andũ aya othe marĩ aikari a Ol Kalou, gũtirakĩrĩ mũgeni. Ũcio nĩ ũndũ ũmwe wĩyonanirie thĩinĩ wa Ol Kalou. Kĩndũ kĩngĩ kĩreyonanirie kũu nĩ atĩ hĩndĩ ya gũkorwo MP kana MP o wothe rĩ, thĩinĩ wa Kenya rĩ, nĩ ĩheagwo kĩgĩna gĩa CDF, na kĩgĩna gĩkĩ rĩ, kĩagĩrĩirwo gũkorwo gĩkĩrutithio wĩra mahinda me mothe, tondũ mbia icio ikĩheanagwo mwaka mwaka. No rĩu andũ a Karau nĩ marona, gĩthurano gĩkĩ gĩa Karau nĩ kĩronanirie atĩrĩrĩ, mbia mawĩra marĩa mothe mangĩhota kũrutwo nĩ thirikari na hamwe na mũndũ ũrĩa ũthurĩtwo, mothe marokire gwĩkwo rita rĩmwe hĩndĩ ya gĩthurano. Ũguo andũ a Ol Kalou kana ona andũ a Kenya makoria atĩrĩrĩ, maũndũ maya tondũ matũire mabata maya makĩendekana thĩinĩ wa matũra marĩa mangĩ ma Kenya rĩ, kana constituency rĩ, nĩkĩ kĩratũma mekĩke hĩndĩ ĩrĩa gĩthurano kĩratuĩka nĩ gĩgũka? Ũguo ũcio nĩ ũrekĩra andũ a Kenya makagĩa na nganja ya kĩrĩa kĩratũma maũndũ macio mekĩke hĩndĩ ĩrĩa gĩthurano gĩakinya. Ũguo ũcio nĩ ũndũ wa kerĩ ũrĩa onanirie wega mũno kũrĩa Ol Kalou. Ũndũ wa gatatũ ũrĩa wonanirie kũu Nĩ ũhoro wĩgiĩ campaign financing, ũhoro wa mbia iria irahũthĩka thĩinĩ wa gĩthurano. Ũguo ũgakorwo atĩrĩrĩ, andũ a Ol Kalou nĩ marona, nĩ tũronete ona mĩtambo-inĩ gũgĩtuĩka atĩ mbia nĩ iraheanagwo mũno. Na rĩu ũngĩrona watho wa Campaign Financing Act nĩ ugĩte wega atĩ ũhoro wa gũkorwo atĩ ũkĩgeria kũhe mũndũ kĩndũ nĩguo ũhote gũthura mũndũ ũrĩa ũkwenda kana atige kũmũthura, yagũkorwo ĩkĩ investigatwo nĩ mũndũ wĩtagwo IEBC, nĩguo ĩkorwo ĩgĩkĩra candidate atĩrĩrĩ, ndũbatiĩ gũkorwo ũgĩteithio either nĩ resources cia mũingĩ, kana ndũbatiĩ gũkorwo ũgĩteithio na rĩngĩ nĩ ma the tũngĩciĩta ta ihonge cia thigari, ndũbatiĩ gũkorwo ũgĩteithio na maũndũ macio mothe me watho-inĩ. No rĩu ũgakora atĩrĩrĩ, nĩ hareyonania mũno IEBC ndĩrahota kũhũra mũcarica nĩguo ĩhote gũkorwo ĩkĩgirĩrĩria maũndũ maya. Na ningĩ ona no ũkorwo atĩ nĩ kũrahũthĩrwo nginya indo ta ngari, rĩngĩ andũ magekũĩra ngari ici no cikorwo ci cia thirikari, andũ no makorwo magĩkũĩra, ona andũ arĩa monagwo magĩũka kũu rĩngĩ magagĩkorwo makĩruta mĩcinga, magĩkorwo makĩoneka tarĩ magekũĩrwo nĩ andũ mangĩkorwo makiumĩte kĩwango-inĩ gĩtengo-inĩ ĩyo gĩa thigari. Ũguo maũndũ macio mothe nĩ maronania atĩ IEBC gũtanakinya gĩthurano kĩrĩa gĩa 2027 rĩ, nĩ yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩrora maũndũ maya matigathiĩ makorwo magĩkĩra mũhaka na andũ makorwo makĩrũa nĩ ũndũ wa maũndũ mau. Alright. Ĩĩ. Hau nĩ hega, nĩ watarĩria wega, na nĩ ngwenda tũrore ona harĩa gabere ũrĩa harĩcoka hihi haikare. Nĩ tũraiguire mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua akiuga atĩ maũndũ marĩa marahanĩkire Ol Kalou nĩ makuonania mbica ya maũndũ marĩa makahanĩka 2027. Ndiũĩ kana nĩ ũretĩkanĩria nake. Reke njuge he maũndũ merĩ haha ngũnjiri. Hena ũhoro wa gũkorwo atĩ ũrĩa kũrekĩkire thaa ici na ũrĩa gũgeka 2027, no hakorwo na maũndũ merĩ mangĩhanĩka. Ũndũ wa mbere nĩ atĩrĩrĩ, andũ arĩa othe mareta atĩ nĩo makiri mwena wa mũng'ethanĩro rĩ, nĩ matirĩ maraiguĩka nginya thaa ici makĩaria mũgambo ũmwe. Ũguo he maũndũ magacenjia gũgĩkinya harĩa 2027, na gĩtũmi nĩ tondũ aya matirĩ andũ arĩa othe me mwena-inĩ wa mũng'ethanĩro rĩ, matirĩ maronania kana nĩ marenda gũtwarana hamwe. Na nĩ democracy kũrũgamia o kĩama kĩrũgamie mũndũ, na nĩguo kwagĩrĩire, tondũ ti kuga atĩ hena zoning, atĩ kuga gũkũ nĩ kwa kĩama kĩna, gũkũ nĩ gĩa, tondũ kĩu nĩkĩo nĩ gĩkũgũithia democracy. Ũguo andũ gũkorwo makĩrũgamia ona candidate nyingĩ aingĩ nĩ wega, nĩguo andũ magĩe na kanya ga gũcagũra mũtongoria ũrĩa hihi ũngĩhota kũmateithĩrĩria. Ũguo ingiuga yes, nĩ ĩronania no andũ matiganĩire na maũndũ marĩa thirikari ĩkoretwo ĩgĩka megiĩ gũtwarĩra services kwĩ mũikari wa Kenya. Ũguo nĩ ĩronania gĩkĩ nĩ kĩndũ kĩa outright atĩ andũ matirĩ maraiganĩra, matiganĩire biũ atĩ nĩ maraheo maũndũ megiĩ ũhoro wa thibitarĩ, health care, ũhoro wa cukuru, ona ta university model ĩno ĩrokire. Ũguo mũrigo ũrĩa ona ũkoneka mũrigo wĩna Wanjikũ arĩ ona mũrigo mũritũ wa kũhota gũkita maũndũ-inĩ maya mothe megiĩ gĩthomo, megiĩ ũhoro wa thibitarĩ, megiĩ ona ũhũri wa biacara. Na rĩu ningĩ ũkona atĩ gũgĩthiĩ hau gabere rĩ, nĩ tũgũthiĩ tũkĩonaga ũrĩa megũthiĩ magĩcenjagia maũndũ marĩa mabangĩte, ongorwo nĩ megũka hamwe, na mũno mũno ũhoro wa gũkorwo atĩ no meke zoning no ũrehe thĩna mũingĩ mũno thĩinĩ wa bũrũri hĩndĩ ĩyo ĩgĩkinya. Tondũ nĩ megũkorwo makiuga atĩrĩrĩ, tũtigũka gwĩka campaign kwanyu na ithuĩ ndũgoke gwitũ. Alright. Ta reke ngerie gũkorwo ndĩ a bit specific. Voting pattern ya Mount Kenya nĩ reflectetwo nĩ Karau in 2027? Ĩyo nĩ reflectetwo wega. Ngwĩciria ũngĩrora ũrĩa Karau maraikirie kura rĩ, ngwĩciria ũngĩka ũngĩhota kuoya namba icio kana statistics icio ũtware Kenya, Mount Kenya yothe, kaunti ciothe 10 rĩ, ũrĩa ũguo maravotire nĩ hana gũgagĩcokera mwaka wa 2027, nĩ hana gũgĩcokera mwaka wa 2027, tondũ andũ aya angĩkorwo matiganĩire na me gĩcigo kĩa Mount Kenya rĩ, ndikuona ũrĩa party ĩngĩ ya Mount Kenya ĩngĩkorwo iganĩire gũkĩra ĩno. Ũguo nĩ ĩronania wega atĩrĩrĩ, ũndũ ũcio nĩ ũgwĩcokera 2027, tondũ ũgecokera, tondũ angĩkorwo andũ aya matirĩ maraiganĩra thaa ici na mĩaka 4 nĩ thiru rĩ, mĩaka 4 nĩ mĩthiru already na matirĩ maraiganĩra, ũguo gwatigara kĩndũ ta mĩeri 6, ndigwĩciria no makorwo magĩcenjia ũrĩa mwerekera wao wĩgiĩ 2027. Alright. Ĩĩ. Let me pose the same question kũrĩ we mheshimiwa. Yes. Do you agree na mheshimiwa Rigathĩ wa Gachagua atĩ maũndũ marĩa marahanĩkire kũrĩa Ol Kalou Mara reflect kĩrĩa gĩkahanĩka 2027 and especially in Mount Kenya. Ah, reke njuge nĩ gĩgakorwo na bearing, no ti gũka happen exactly. Harĩa hagakorwo na tofauti nĩ atĩrĩrĩ, ngĩgeria kũrora, Jubilee nĩ ĩkorwo na some members of parliament in central, in Mount Kenya region. Ndaiga Mount Kenya rĩ, ndĩra include other areas which are not in Central Province. Njuge in Mount Kenya region rĩ, nĩ gũgakorwo na members of parliament from other parties, tondũ hĩndĩ ĩyo gũgakorwo andũ othe nĩ marateng'erania different areas, tondũ mwĩhoko wa Jubilee ĩrĩa ĩikarĩte as per now, moving forward, nĩ kũmenya atĩrĩrĩ, DCP ĩkuo and nĩ party respected, no ĩna sister party ĩtagwo Jubilee, tondũ andũ matingĩiganĩra handũ hamwe. Na andũ nĩ kũrĩ andũ magakorwo na mũtindĩkano that section, na most likely magoka Jubilee. Na arĩa makaigua hena dissatisfaction in Jubilee rĩ, nĩ magakorwo me kĩimwe mwena ũrĩa ũguo rĩ. Jubilee structure iria tũrathondeka moving forward na nĩcio igũkorwo ikĩruta wĩra nĩ atĩ andũ mangĩkorwo nĩ matuĩka dissatisfied haha rĩ, handũ ha gũthiĩ atĩ macoka kwĩ Ruto tarĩ alternative rĩ, moke kwĩ Jubilee. Ĩkorwo nĩ the alternative party, harĩa harathiĩ hakoneka mũndũ ũcio nararuta, tondũ at the end of the day no nginyagia atĩrĩrĩ, ona Mount Kenya region rĩ, gũkorwo na competition ĩkũhakikisha nĩ maruta mũndũ ũngĩhota kũruta wĩra. Tondũ ta rĩu tũngiuga nĩ one way rĩ, hakinya handũ andũ manjie gwĩkĩra tũgege tũngĩ wĩra kwĩragwo ĩ, tondũ mũndũ ũngĩkorwo the criteria no ũkorwo wĩ party ĩno rĩ, nĩ hegũkorwo na gũtikorwo na ability ya gũcagũra mũndũ ũyũ nĩ mwega, tondũ ta rĩu ũngĩrora andũ acio atatũ mararĩ ho rĩ, ũngĩrora ũcio wa DCP, ũrore wa UDA rĩ, na ũrore wa Jubilee rĩ, ũcio engineer Kĩgwa rĩ, mwagĩrĩirwo kwĩrora atĩ moving forward, andũ aya atatũ rĩ, nĩ ciana citũ ciumĩte gũkũ Olkarau. Hoka he leadership rĩ, no wĩna leadership as a person. Tũtiraiga rĩrĩ rĩrarĩ kuo rĩ, kũrarĩ gũcindana between Ruto na rĩu kĩrĩa ĩrĩa andũ marakarĩtio nĩwe na pia Rigathĩ Gachagua, tondũ nĩwe wakĩrĩ DP, nĩ hararĩ mũcindano ũcio. No moving forward Are you saying that atongoria, I mean, tukiuge mũtongoria ũrĩa arathurirwo nĩ kũngĩrarĩ na better option? Ndĩiga nĩ kũrarĩ na better option, no andũ magĩrĩirwo meyũrie atĩrĩrĩ, is that the better option? O magĩcagũra na andũ acio mangĩ maikaria thĩ as leaders, ĩ mathiĩ merwo first mũtirĩ na party. Mũrĩ atatũ rĩ, no leader wa Olkara no ũngĩka leadership, tiga rĩu emotional ndũĩ andũ nĩ mavotaga emotionally. In your assessment, no? Ndiũĩ, ndũĩ, niĩ ndirĩ wa Karau na ti niĩ ndĩracagũranaga, no nĩ kuga ndĩraiga for example ĩrĩa kwagĩrĩire. Kwagĩrĩire andũ acio atatũ rĩ, mũrĩ andũ a Karau rĩ, ikarai, ikarai thĩ ona mwĩke leadership na mũmenye quality ya mũndũ ũcio. Akorwo e kĩama kĩa DCP rĩ, kana kĩa Jubilee rĩ, mũcagũre mũndũ ũrĩa wagĩrĩire leadership wa hau, ĩ mũkorwo na ka alternative kau kanini. Mwathiĩ Nyĩrĩ, okorwo nĩ mwathiĩ Mathĩra rĩ, muone rĩ, haha DCP rĩ, ĩna mũndũ ta ũyũ, Jubilee rĩ, ĩna mũndũ ta ũyũ. Among the two rĩ, no leader, among those two, no wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo e leader wa area ĩyo. Then mũgacagũra mũndũ ũrĩa leader, tondũ mũngĩcagũra purely atĩ tondũ mũndũ e kĩama, rĩu loyalty rĩ ĩkoragwo no kĩama na ti performance. No tondũ nĩ ũkoretwo kuo around, mheshimiwa, for some time, and actually nginya ihinda rĩa Jubilee, you could agree with me that ũhoro wĩgiĩ wave, siasa cia wave na kĩhuhũkanio na rũhuho, 2013, 2017 nĩ tuonire kĩhuhũkanio kĩa Jubilee. That time nĩ TNA na URP. 2022 kĩhuhũkanio kĩroka kĩa UDA. We are talking about Mount Kenya. Nĩkĩ kĩngĩtũma tũtuĩke convinced atĩ 2027 kĩhuhũkanio kĩu gĩtigakorwo kuo rĩngĩ, given ũrĩa DCP ĩrekire? Nĩ gĩgakorwo kĩrĩ kuo, no nĩguo ndĩrageria kũ enlighten Kenyans moving way forward, ĩ ĩrĩa gũgathiĩ harĩa mbere nĩ gũkoragwo gwĩ kuo. 2013 kwarĩ kuo. Na niĩ ndarĩ kuo, nĩ ndacagũrirwo, nĩ ndagĩcagũrwo na TNA, na 2027 gĩcagũ 2017 gĩcagũrwo na 2017. Kĩrĩa gĩcagũrwo na Jubilee. Na nĩ ndagĩcagũragwo nginya nĩ kabira ciothe, nginya iria itarĩ kuo. Ĩ tondũ rĩu ũngĩrĩkia gũ convince andũ a kwanyu, county ya kwanyu kana constituency yaku, atĩ we nĩ ũkũmarutĩra wĩra despite the fact kabira ĩrĩa ũrĩ rĩ, nĩ ũgũcagũrwo nĩ othe. Because at the end of the day, kĩrĩa gĩkarĩkia nĩ kuga atĩrĩrĩ, kiongozi ũrĩa mwekĩra apart from the party, tondũ party, the main idea of the party nĩ gwĩkĩra mũndũ in position. No we as a person rĩ, kana in the future. No nginyagia andũ makageria kweherio reasoning ya atĩrĩrĩ, we wĩ party fulani na wekĩrwo in a position because of the party, not because of you as a person. Tondũ rĩu rĩ, ta hũra mbica ũngĩkorwo na nĩ ũraririkana tene hĩndĩ ya Kamotho gũkĩrwo atĩrĩrĩ, in Central hĩndĩ ya Matiba kũngĩekĩrirwo ngui yohwo kĩrĩa nĩ ĩngĩacagũrirwo na Ford Asili. Githĩ ndwona ĩyo nĩ element twagĩrĩirwo nĩ kweheria going forward, harĩa tũgatuĩka educated voter, tweherie ũhoro wa emotions, tũrore critically. Tũracagũra kiongozi tondũ nĩ kiongozi na nĩ egũtũrutĩra wĩra ũrĩa wagĩrĩire. No ĩno ĩrarĩ kuo rĩ, ĩrarĩ tarĩ referendum between Gachagua na Ruto. Na President Ruto. Na of course nĩ tũgũkĩrora nĩ ũrakĩ nĩ atĩa maũndũ macio megũthiĩ makĩgarũranaga na president arũgamĩire ha, Rigathĩ arũgamĩire ha. Nĩ njũĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩikĩria ihinda rĩtarĩ kũnene, no kamũira tũtigĩtie ndagĩka ĩyo ĩmwe kamũira ĩthirĩte, no ũcokie kĩũria gĩkĩ, bwana Ngũgĩ. Rĩu tondũ nĩ maũndũ nĩ maikara ũguo maikara rĩ, gatagatĩ ga President Uhuru Kenyatta na kĩũria gĩkĩ, mheshimiwa, no tũgũcoka harĩ we twauma break, gatagatĩ ga President Uhuru Kenyatta na Deputy President wa tene Rigathĩ wa Gachagua, now that we are in a particular political position thutha wa Olkalau rĩ, no wĩna mũgambo wa kĩrĩma gũthiĩ na mbere na particularly ũteti-inĩ wa 2027? Thank you, Ngũnjiri. Ũndũ wa mbere rĩ, ũngĩrora former president ũrĩa akoretwo akĩaria, akoretwo akĩaria ũhoro wa atongoria gũka hamwe na makorwo makĩruta candidate ũmwe ũrĩa wa contest 2027. Na rĩu ũngĩkũrania, ũngĩrora mũno Gachagua, ciaca ciake nyingĩ ci mwena wa kĩrĩma, no nake ũngĩrora direction ya Uhuru nĩ ta arenda ũhoro wa ũtongoria wa bũrũri mũgima kana kũnyitithania andũ bũrũri mũgima. Ũguo ingĩrora gĩkinya o ũrĩa thikũ irathiĩ rĩ, na ũrĩa hihi former president egũkorwo na maũndũ marĩa egũkorwo akĩaria rĩ, ngwĩciria nĩ egũkorwo akĩheana njĩra ya tarĩ bũrũri wĩ wothe, ona ti ũhoro wa kĩrĩma peke yake, tondũ nĩ akoretwo na akera nginya ona andũ maimĩre makorwo makĩrũĩrĩra itĩ cia ũtongoria. Na rĩu ũngĩrora ũhoro gwakinya na mheshimiwa Manje ũrĩa aiga rĩ, he hĩndĩ hathiaga hĩndĩ gwakinya hĩndĩ ya ithurano rĩ, gwakorwo gũkĩrorwo ciama na handũ ha kũrorwo candidate. Rĩu ũgakoraga atĩrĩrĩ, andũ arĩa mathondekaga constitution rĩ, nĩguo maria ũhoro wa political parties rĩ, matieciragĩria atĩ political parties igakorwo cigĩthurwo. Meciragia atĩrĩrĩ, andũ makaingĩra political parties nĩ ũndũ wa ideals kana maũndũ marĩa political party ĩtĩkĩtie kana marĩa ĩngĩenda gwĩkĩra andũ. No nĩ gwacokire gũgĩcenjia, political parties rĩu igĩkorwo andũ matiracenjio nĩ ũndũ wa ũrĩa ciĩtĩkĩtie kana maũndũ marĩa ingĩkĩra andũ, no mo ciroka nĩguo we wĩnyitithania nakĩo rĩ, nĩ ũgũthurwo. Ũguo ũcio nĩyo challenge ĩyo ĩho. No ngwĩciria na ningĩ tondũ ũngĩrora ona nĩ hakoretwo ona Gachagua magĩkorwo magĩcemania nginya ona magĩkorwo magĩthiĩ event imwe ona na Uhuru na former president. Ũguo ngona atĩrĩrĩ, o ũrĩa tũrathiĩ nĩ megũgĩthiĩ magĩkĩgĩaga gap ĩno ĩgĩũka ĩkĩnyihaga ĩkĩnyihaga, na hihi ona gũgĩkinya hĩndĩ ya gĩthurano rĩ, nĩ ndĩrona ta magakorwo andũ makĩaria mwario ũmwe. Alright. Asante sana. Reke twambe tũikĩrie oro hanini, tũrathiĩ na mbere na tabarĩra ya baratha ya Kameme na nĩ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria maũndũ maingĩ aingĩ ũguo makĩgĩmainio na mamwe ma maũndũ marĩa tũrakĩonire kũrĩa Olkalau, na nĩ wakĩigua ũrĩa athathaũri marakĩigĩrĩra ndeto wega na gũtigĩrĩra atĩ nĩ athathaũka na njĩra njega. Ũguo nĩguo tũgũkorwo tũgĩka nginya cirĩ handa thaa 3 cia ũtukũ. Twambe tũikĩrie, nĩ tũracokereria. Kwenye Star Times, bei chini, burudani juu. Enjoy kids entertainment, the best football, Hollywood movies, gripping dramas, and so much more at fantastic prices. Buy the aerial decoder at only 1,399 shillings and the dish decoder at only 2,499 shillings. Say yes to unmissable entertainment. Recharge your monthly subscription today and get upgraded to the next higher bouquet for one full month. And enjoy Teen Titans, Ben 10, and Pokemon Hunters on Cartoon Network, Gangs of Manila on ST Novella, and Come Back to Me on Novella E+. TNA Wrestling and Blockbuster Hollywood movies on TNT. Download the Star Times On app to enjoy unlimited entertainment on the go. Star Times. Enjoy digital life. Tarĩki 22 na tarĩki 23 Julai, kambuni ya Pwani Oil na kameme kayũ ka mũingĩ nĩ tũgacerera matũra ma Murang'a Kangema kũnyitanĩra na arĩmi arĩa maigaga ng'ombe cia iria. Nĩ tũgoka gũkuonia njĩra njega ya gũkama ũgĩtũmĩra maguta ma Sawa Milking Jelly marĩa makoragwo marĩ soft na magatigĩrĩra ng'ombe yaku nĩ ĩrakamĩka na njĩra njega ũũ atĩ ona ndĩngĩhitha iria. Oho, Pwani Oil nĩ magakũrehera supplement ya Ama Energy ĩrĩa ĩrahe ng'ombe yaku hinya. Supplement ĩrĩa ĩteithagia ng'ombe yaku ĩkagĩa na hinya wa mwĩrĩ na ũguo ĩkongerera production. Kila tunapopitia majaribio maishani, sio kutuonyesha udhaifu wetu, bali ni kutusaidia kugundua uwezo wetu. Basi tuzilaki changamoto za maisha, kwani zinatunua na kututayarisha kwa siku za usoni. Kupata uwezo wetu kama Skiza tune yako, dial star 811 star 615 hash. Ni kama invite yangu haikufika on time, but I'm glad to be here anyway. She was my rival, my competitor. We need to shut this business down. Hii biashara ndo kila kitu kwenye hii familia, nikufe ama nisikufe. Kama mbaya mbaya. We ni mnoma sana. One truth can break everything. Sit tight. Tarĩki 22 na tarĩki 23 Julai, kambuni ya Pwani Oil na kameme kayũ ka mũingĩ nĩ tũgacerera matũra ma Murang'a Kangema kũnyitanĩra na arĩmi arĩa maigaga ng'ombe cia iria. Nĩ tũgoka gũkuonia njĩra njega ya gũkama ũgĩtũmĩra maguta ma Sawa Milking Jelly marĩa makoragwo marĩ soft na magatigĩrĩra ng'ombe yaku nĩ ĩrakamĩka na njĩra njega ũũ atĩ ona ndĩngĩhitha iria. Oho, Pwani Oil nĩ magakũrehera supplement ya Ama Energy ĩrĩa ĩrahe ng'ombe yaku hinya. Supplement ĩrĩa ĩteithagia ng'ombe yaku ĩkagĩa na hinya wa mwĩrĩ na ũguo ĩkongerera production. All right, listen up. Colgate is on a mission. It's kind of a big thing. Colgate Herbal uses traditional nature's herbs and combines it with Colgate science for healthy gums and strong teeth. Colgate Charcoal Gentle Clean cleans and polishes teeth for a whiter smile and a naturally fresh and clean mouth. Choose natural. Choose Colgate Charcoal. Ĩ hihi wĩna kĩũria kana woni wĩgiĩ ũmemerekia wa Kameme TV? Twandĩkĩre woni waku kũhĩtũkĩra Facebook at Kameme TV Kenya, X at Kameme TV Kenya, kana twandĩkĩre email kũhĩtũkĩra info at mediamax.co.ke. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Ladies and gentlemen, karibu kwa vibe genje za Kenya. Hizi ni zetu zetu. Beba, beba, kwa zile shagla si uchapa ndio fomi jipe na watu wamoke mzii. Pia usisahau kuna ile uwaga ni zufala umbwakni yenye inabamba raia. TikTok ama uende jehanamu. Mimi niende jehanamu, samaki ya matope. Hapa ndio home za madogo ambazo zina donjo, yani sherehe ni sheria na sherehe ni lazima. Naambiaje? Ndio ile place wa Kenya hutambulika ni wa Kenya. Tunasemaje? Karibu milele 100% Kenya. Zetu zetu baba. Boda iko loud 100% Kenyan. Tunawakilisha milele. Alright, nä ngatho må no må no mwä roreri wa Kameme TV nä gå korwo å rä må tambo-inä tå rathiä na mbere na tabarä ya baratha ya Kameme. Tũkĩgeria kũigĩrĩra gĩthimi-inĩ maũndũ matiganĩte marĩa marakĩyumĩririe ũteti-inĩ wa bũrũri thutha wa gĩthurano kĩnini kĩa Ol Kalou, na no tũrakĩũrania kĩũria ũtukũ wa ũmũthĩ kĩrĩa tũngĩkĩenda gũthiĩ na mbere na kwamũkĩra mawoni maku na meciria maku, na nĩ tũgũkĩgĩa na kanya tũgĩthianga na mbere ga gũthoma mamwe kana imwe cia ndũmĩrĩri iria cigũkorwo cigĩkinyĩte. Ũreciria kana ũteti nĩ ũgũcenjia thutha wa gĩtama kĩa Ol Kalou? Ũreciria ũteti ũgũcenjia atĩa thutha wa gĩtama kĩa Ol Kalou? No tũtũmĩre ndũmĩrĩri yaku harĩa mũtambo-inĩ wa Facebook Kameme TV Kenya, mũtambo-inĩ wa X onaguo no Kameme TV Kenya, na ona namba ĩyo ya WhatsApp ĩrathiĩ thimũ-inĩ kana gĩcicio-inĩ gĩa TV yaku. Hau nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria. Reke nyambe njokererie gũkũ na ataramu arĩa tũkĩrĩ nao. Twĩna Mheshimiwa Joseph Manjĩ, nĩ mũtongoria mũnini wa mũtongoria wa kĩama kĩa Jubilee, na twĩna Bwana Ngugi, nake nĩ mũtaaramu wa maũndũ ma kĩũtongoria, nĩo tũrageria kũigĩrĩra maũndũ gĩthimi-inĩ nao, na nĩ twakĩarangia maũndũ. Tũkĩrĩkĩrĩria ndeto ĩyo tũkwaragĩria Bwana Manjĩ, Mheshimiwa, ũhoro wĩgĩmainie na gũkorwo rĩu situation ĩrĩa yeyumĩria hihi na rĩngĩ ĩgakĩonekana ta kĩama kĩa DCP, mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua of course nĩ akoretwo akiuga we nĩwe mũtongoria kĩrĩma-inĩ, na agagĩkorwo agĩkiuga mũndũ ũrĩa akĩenda kwaria kĩrĩma-inĩ no nginya akĩgera kũrĩ we. Does that position still stand given the presence ya former President Uhuru Kenyatta still? Reke njuge Gachagua nĩ mũnene wa kĩama kĩa DCP, nake Uhuru kĩama gĩake ti Jubilee. No competition ĩno ĩrarĩ Ol Kalou rĩ, ndĩrarĩ competition between Rigathi na Uhuru. No, Uhuru dara, he did not come out as far as he's concerned, as his party is concerned, Jubilee. Ũguo hatirĩ kĩndũ gĩa kuga atĩ nĩ maracindanaga, matiracindana, because at the end of the day, o ũrĩa ndakwĩra, these are sister parties, eh? Nĩ tũĩ Gachagua aimĩte from Central, no Uhuru aimĩte from Central. No Uhuru aroka from a background oĩ thabarĩ ĩrĩa tũrĩ tũkoretwo twĩ nayo. Thabarĩ ya gũkorwo na kĩama kĩa Jubilee rĩ, nĩ thabarĩ ndaihu mũno, tondũ nĩ ũraririkana Mwai wa Kibaki ageria kũingĩra gũtuĩka president na DCP rĩ, nĩ ageretie 1992 akĩremwo, akĩgeria rĩngĩ 1997 na kĩrĩa na DP again akĩremwo, akĩona atĩrĩrĩ, the only thing he can do nĩ gũ combine forces na other forces nĩgetha mathondeke kĩama, na nĩkĩo wonire 2002 maũnganire magĩthondeka NAK na NARC nĩgetha ascend to power. Ũguo kĩama kĩmwe kĩa bũrũri gĩtingĩthondeka government gũkũ. That is that. Rĩu Uhuru nĩ ena background ĩyo ya kũmenya ũguo gwathire, na nĩkĩo hĩndĩ yoka ya TNA manyitanire na URP magĩthondeka coalition o yetagwo Jubilee Coalition, magĩthondeka thirikari 2013 from other parties. Ũguo rĩ, Uhuru ndangĩenda kĩama gĩthiĩ ona kĩa Jubilee gĩthiĩ kĩiki, tondũ Jubilee nĩgetha gĩkorwo kĩ Jubilee rĩ, a collapse ciama 11. Anyitire kĩama kĩu gĩa TNA, kĩa URP, ciama ingĩ cia RC, ĩngĩ ya andũ a Coast, kĩa Ngiru na kĩa arĩa angĩ, akĩnyitithania ciama 11 nĩgetha ithondeke kĩama kĩmwe gĩa kũhota gũcindana nĩgetha gĩthondeke thirikari. Ũguo rĩ, ndangĩthiĩ gũ support kĩama kĩmwe tondũ nĩ egũ separate what it took him so much time from that background ĩrakwĩra yarĩ kuo kuma Mwai wa Kibaki ya kũmenya gũtirĩ hĩndĩ kĩama kĩmwe kĩngĩkorwo atĩ gĩkĩ nĩ kĩama gĩa Central ĩ iki na gĩthondeke thirikari gũkũ. So coming from that background, we ona the background nĩ atwĩraga atĩrĩrĩ, ona mũgĩthiĩ na mbere na kĩama gĩkĩ kĩa Jubilee, mũtigage kuona the bigger picture ya bũrũri ũyũ, na nĩkĩo gĩũka Jubilee ũgũkora kwĩna leader, kwĩna atongoria kuma everywhere, North na kũrĩa kũngĩ, to Central ĩ iki. Ũguo Uhuru mawoni make nĩ macio ma national outlook. That is okay, mheshimiwa, but still nĩũĩ nĩ gũkoretwo na debate ĩno ya kuma rĩrĩa president aritaire, maũndũ makĩamba makĩgĩa na wagagu thutha wa 2022, gũcoka akĩhana nĩ tetĩkĩrĩka ningĩ thutha wa maũndũ marĩa rĩngĩ akoretwo akĩaria makahana ta marahinga. Then nĩ hoka Gachagua nake nĩ oka na kuonekana hinya tũrathima na gĩthurano kĩa Ol Kalou, given that DCP nĩ ĩrahotire na around 85%. Who now then becomes the voice of the mountain? Ĩrĩa ndakora nĩ atĩrĩrĩ, when it comes to Uhuru Muigai Kenyatta rĩ, apart from the party rĩ, he is a national leader. Nĩ mũndũ ũrageria kuona ona kũrĩa kũngĩ rĩ gũikarĩte atĩa as a country, okay? Tũtingĩenda kũmũ box kuona the small party, ona harakinya handũ akona ona Jubilee rĩ no nini kũrĩ we as a person. Ũguo rĩ, the issue atĩ central kana Agĩkũyũ me under him, under somebody else, ona ti issue yake, ona ndarĩ hau. So is it that automatically nĩ gũgĩtiga atigĩte issue akamĩtigĩra mũndũ? No ndũĩ, naturally life nĩguo ĩkoragwo ĩgĩthiĩ, tondũ rĩu rĩ, when it comes to political competition rĩ, ithe Rigathĩ ndarĩ hau. Ithe ndarĩ na kĩama gĩake, hoka mũndũ ũngĩ rĩ, ithe ona JB ndarĩ hau na ena kĩama kĩa DP. Ithe Martha Karua ndarĩ hau, ithe ndarĩ na kĩama gĩake. Ithe gũtirĩ arĩa mekũmũbuata, gũthiĩ gũtirĩ arĩa mekũbuata DCP. Ũguo rĩ, ndikuona ithuĩ andũ arĩa maravota na acio angĩ rĩ, twanjie kuona from that angle. Twĩna leaders na twĩna leaders aingĩ o kũrĩa marĩ. Alright, reke twambe tutigane na ũhoro ũcio, tũingĩrĩre ndeto ĩngĩ na tũkũgeria gũthiĩ mburuguto kidogo, twĩna tũmaũndũ tũigana ũguo twa kũhutangia. Reke tũrore ũhoro wĩgiĩ IEBC. Bwana Ngũgĩ, IEBC nĩ ĩrakoretwo yorotetwo na njĩra nene mũno. At some point gũkerwo kwĩna mũbango wa nginyagia ũici wa kura, at some point gũkaumĩra macira, tukona ambunge magĩtwo kũrĩa kwa IEBC. So there was all that drama. So then the question is, thutha wa moimĩrĩra marĩa makĩanĩrĩirwo kũrĩa rĩ, no tuge gĩthurano nĩ kĩarĩ free and fair, number one, na no tuge hena mwĩhoko atĩ guoya ũrĩa warĩ ho wa akenya atĩ possibly gĩthurano gĩa 2027 gĩtigakorwo gĩ free and fair, kaũndũ kau rĩngĩ no nĩ gacenjetie? Thank you, Ngũnjiri. Ũngĩrora ũguo ũrĩa Election Act watho ũrĩa ũkoretwo mahinya marĩa ĩkoretwo na ĩkĩhe IEBC rĩ, yagwo ĩkĩrora, yagũkorwo ĩkĩrora maũndũ maingĩ mũno. No reke twambe tũke gĩthurano gĩkĩ kĩrekirwo at the polling station rĩ, andũ ta presiding officers na returning officers rĩ, reke tuge nĩ marageririe kũruta wĩra mwega kũrĩa thĩiniĩ wa polling station. Nĩ marageririe kũruta wĩra mwega, ũguo hau no tũmahe ta kĩndũ 90% ya wĩra ũrĩa mararutire thĩiniĩ. No gĩthurano ũmenye ti polling station, tondũ angĩkorwo nĩguo gĩthurano gĩtuĩke kĩ fair rĩ, free and fair rĩ, no nginya gĩkorwo nginya mwena wa nja onaguo nĩ ũroretwo, tondũ ndũngĩkorwo na nja andũ nĩ marenda nĩ kũragĩa ta kũngĩgĩa ngũĩ, no kũratuĩka atĩ gĩthurano gĩkĩ nĩ free and fair. No ũngĩrora demographics iria cirarĩ kũndũ kũrĩa gũgĩtwo Olkalou na ngwĩciria ona Kenya yothe noguo ĩngĩcokera rĩ, kũrarĩ na 73,000 registered voters na maravotire kĩndũ 40%, kĩndũ 40,000, 40,000 votes. Ũguo 30,000 rĩ, matinahota kũheana mũgambo wao wĩgiĩ gĩthurano kĩu. Na ũngĩ multiply andũ acio, multiply na 290 constituencies, ũthĩkĩte the same ratio, nĩ ũkuona nĩ andũ aingĩ mũno matana vote. Ũguo nĩ tũkũrorania atĩrĩrĩ, tũtinahota kũmenya kana andũ aya nĩ tondũ nĩ undecided, kana maronire ta gĩtangĩkorwo gĩ free and fair, kana maũndũ marĩa marekĩkaga period ĩno ya election period rĩ, nĩ ĩratũmire metigĩre. Ũguo hena maũndũ maingĩ mũno tũngĩtua kwaria ũhoro wa IEBC na mahinya marĩa ĩhetwo kĩwatho rĩ. Ũngĩrora ta Election Offences Act rĩ, nĩ yugĩte atĩ mũndũ nginya ndagavoti angĩkorwo ndarĩnjĩstĩtwo kũndũ kũu. Na nĩ tũronire andũ mararũgamagia andũ magĩkũĩrwo tia kũndũ kũrĩkũ, tia kũndũ kũu. Ũguo ũgakora atĩrĩrĩ, mwena wa nja mũno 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 nĩguo ngĩragũithirie wĩhokeku wa IEBC gwĩkithia gĩthurano free and fair, tondũ mwena wa thĩinĩ gũtirarĩ na thĩna mũingĩ mũno ta nja ĩ, tondũ nĩ kũragĩire nginya na andũ marakĩtuĩkire atĩ nĩ marerwo mũndũ we ndũrĩ wa gũkũ, ũkire gũbũti nĩkĩ? Na hihi kĩndũ kĩngĩ magakorwo na IEBC yo yenyewe ndĩreka kĩndũ gĩtagwo civic education, kwĩra andũ atĩrĩrĩ, nĩ mahĩtia gũka gũthi gũvoti kũrĩa ũtarĩnjĩstĩtwo. Ũguo IEBC ĩna wĩra mũnene mũno hĩndĩ ĩyo ĩngĩgakinya nginya kũhũra mũcarica nginya candidate ũrĩa marĩa marũgamĩte, tondũ nĩ mahetwo hinya kĩwatho atĩ angĩkorwo mũndũ nĩ kwĩna kĩndũ ta bribery kana mũndũ kũhakana hĩndĩ ya election period, gũkorwo ũkĩgeria kũ influence mũndũ na kũmũhe indo nĩguo atige gũthurana kana ndagoke gũthurana. Ũguo maũndũ macio mothe IEBC rĩ, tũtinona yũkĩte na hinya ũrĩa ĩhetwo nĩ watho, tondũ nĩ ĩrabatiĩ gũka na hinya nĩguo kũngĩkagĩa gĩthurano kĩngĩ ona 2027 kana kũgĩe na by election ĩngĩ, andũ nĩ makamenya nĩ gũkoragwo na nĩ mekũhota kuoya ikinya. Angĩkorwo candidate nĩ areka mahĩtia kana ona mũndũ ũrĩa ũthuranaga. Maũndũ macio merĩ no nginya mameke na tondũ nĩ mahetwo hinya nĩ watho, no nginya ĩhote kũrũmĩrĩria ũndũ ũcio. Otherwise hĩndĩ gĩthurano kĩrĩa kĩngĩ gĩgĩkinya rĩ, andũ nĩ magagĩũka manjie kũhũra andũ mwena wa nja na nĩ makaremwo nĩ gũthurana. Alright. Between 1 and 10, for example, in terms of public confidence harĩ IEBC, ũngĩmahe cigana? 1 to 10 rĩ, no nginya ende kũgayania maũndũ ma indo ici maita merĩ. Ngayanie mwena wa gĩthurano kũrĩa kũrathuranagĩrwo na officers acio ũrĩa mareconductire, presiding officers na poll clerks na kĩ, na mwena wa nja tondũ IEBC generally ĩkoragwo election period nĩo makoragwo makĩrũgamĩrĩra. Mwena wa thĩiniĩ rĩ, no ndĩmahe 9 gwa 10. Mwena wa tondũ gũtara gũtirĩ handũ atĩ mũndũ arerirwo atĩ gĩtinatarwo wega. Ndũra nĩ ĩrarĩ transparent, andũ nĩ mara gũtirinaigua complaint ona ĩmwe ya kuga atĩ mũndũ aratĩrirwo kura ĩtarĩ yake. Mwena wa nja rĩ, nĩguo ingĩmahe 2 out of 10. 2 ĩkoretwo nĩyo ĩ thĩ biũ. Tondũ matinahota kũreka andũ aya mahote ku exercise right yao ya gũkorwo atĩ gũtirĩ na interference. Tondũ ona ũngĩrora nĩ kũrekũgwagĩrwo atĩ kwĩna nginya ona andũ a agency ya thirikari me kũndũ kũrĩkũ. Na IEBC nĩ ĩna hinya thĩinĩ wa watho wa gũkorwo ĩkĩgirĩrĩria mũndũ gũkorwo candidate o wothe gũkorwo akĩhũthĩra indo cia mũingĩ, either ngari kana ona security ona ya bũrũri. Ũguo na nja rĩ, no ndĩmaheire 2 gwa 10. 2. Alright. Mheshimiwa, tondũ ũkĩrĩ mũtongoria thĩinĩ wa kĩama kĩa Jubilee, as a participant nĩkĩo ndagweta ũguo, how do you view kaũndũ karĩa karonekana atĩ nĩ nginyagia mũingĩ ũthiĩ ũhane ta ũragitĩra kura nĩguo tuone ta gĩthurano gĩatuĩka free and fair? Reke njuge atĩrĩrĩ, IEBC when it comes to performance ya gũcagũrano nĩ ĩkaga wega mechanically gwĩkĩra andũ na kũrĩa, no hoka hena ũhoro wa political influence rĩ, he kĩndũ kĩmwe ingĩenda Kenyans marore na marore na njĩra ya ũrikĩru. Ũyũ chairman wa IEBC rĩ, nĩ augaga nĩ athiritanĩte nĩ ekũrũgamia gĩthurano kĩu tondũ nĩ gũgakorwo na kĩ na violence. Ũguo violence ĩno ĩrarĩ kuo andũ gũka gwĩka atĩrĩ, gũka kũrathũkia mĩcunge na kĩrĩ, nĩonete violence ĩyo ĩtanekĩka, meaning that nĩ arĩ na clear knowledge nĩ gũgakorwo na kĩ na interference, na nĩ wetaga ĩyo ũhoro wa goons na kĩ na kĩ na kĩ. Njuge if he was informed nĩ gũgakorwo na that interference, nĩkĩo araugaga ũguo, meaning that he is getting information from another source. Kĩu nĩ kĩndũ gĩkwenda kũrorwo mũno na njĩra ndikĩru, tondũ augaga nĩ gũkorwo na violence na tũrakĩonire gĩcagũrano kĩrekirwo wega, andũ maroka marara raini, mareka atĩa, marathiaga gũcagũranĩra kwagĩrĩire. Actually andũ arĩa mararehe thĩna rĩ, githĩ ti acio rĩu maroka na ngari Prado? Na tondũ maragĩũka na Prado rĩ, na matinakĩnyitwo rĩ, githĩ ti thirikari ĩragĩka ũguo? Njuge atĩrĩrĩ, thirikari ĩngĩkinya handũ ĩtuĩke nĩyo ĩrageria kũ deny Kenyans right yao ya gũcagũrana correctly, that is a bit unfortunate in the country. Na president wothe bũrũri-inĩ rĩ, endaga bũrũri wake ũkorwo na thayũ, no ndũngĩkorwo wĩ part ya kũrehe disorganization in a country, tondũ ta rĩu andũ acio maroneka mena Prados, tondũ irakĩoneka nĩ Prado inya na ngari ĩngĩ ya white ĩ thutha rĩ, andũ acio ti anini, nĩ andũ, tondũ nĩ ngari nene rĩ, nĩ ngari ingĩnyitwo within a very short time in a functioning country. Ngari icio na ingĩararire police station ciothe nĩgetha morio atĩrĩ, who are these occupants, na marutagwo cero me thĩiniĩ if it is not government ĩ thĩiniĩ. Ĩ tondũ government ĩra ĩkiuga atĩ nĩ mekũhingũra bairo na meka ũguo, nĩ kuona nĩ kuonania tarĩrĩ ta marona Kenyans matirĩ na hakiri. So tũmere atĩrĩrĩ, then the country is not functional, tondũ ĩngĩkorwo nĩ ĩra function rĩ, andũ acio magĩrĩire nĩ kũrara thĩiniĩ othe arĩa marĩ ngari-inĩ ĩyo. Ĩ tondũ Kenya rĩ, nĩ bũrũri wĩna andũ wĩna borithi, na nĩ mekire mahĩtia mũno nginya gũikia tear gas na maraikia handũ hena borithi cina uniform. Wonage borithi ĩkĩgeria gũkumĩrĩra, nĩ kuonania atĩrĩrĩ, hena organization ĩngĩ within the security system ĩtara controlwo nĩ kĩrĩa nĩ police system. Nĩyo nĩ yagĩrĩirwo nĩ kũdirwo nayo immediately, tondũ ĩyo nĩyo ĩngĩrehe ũhoro wa gunism na no ĩgĩtũma bũrũri ũyũ ũthiĩ to the dogs. Alright. Na mbica icio nĩcio ngwĩciria maũndũ macio ũratarĩria nĩmo mau. Mbica ya ũrĩa maũndũ makĩhanaga ihinda-inĩ rĩu ũguo. But then no ngwenda kũigua meciria maku, mheshimiwa, na nĩkĩo nyambĩrĩrie kuga wĩ ta participant in the sense that ũkĩrĩ mũtongoria wa thĩinĩ wa kĩama kĩa Jubilee, rĩrĩa waigua gũkĩrwo atĩ andũ mathiĩ makagitĩre kura. What comes into your mind and how do you view that? Ndageria kũmĩona, unfortunately kuga rĩu trust nĩ kwagĩa na trust deficit ya kuga andũ nĩ manjia kwaga gũ trust kĩ IEBC na nĩ nĩ IEBC, no system cina in the IEBC, not the IEBC as an organization but the people interfering. Nĩwona rĩu ngari icio inya, andũ arĩa rĩu marĩ thĩinĩ nĩ mekwenda mamenywo nũ mũndũ ũcio wĩna canister ĩyo ya gũikia tear gas rĩ, ndangĩkorwo mũndũ wa kawaida, no nginya nĩ mũndũ wĩna support, tondũ ona nĩona ndarehitha e igũrũ wa ngari. Ngari ĩyo nĩ ngari ya goro, ti ya everybody. Tuge atĩrĩrĩ, andũ acio magĩrĩirwo nĩ kũnyitwo na gũtikĩrwo atĩ nĩ marahingũrĩrwo bairũ marorwo kana mena mahĩtia kana matirĩ mahĩtia. No ũtarona harĩa hena mahĩtia, marathiĩ kũrathũkĩria andũ peaceful in the line na makagiria election, tondũ harĩa he kĩtuo kĩmwe mathire maikia tear gas ĩyo rĩ, andũ matiacokire rĩngĩ gũcagũrana, meaning that the main idea before those four vehicles iria nĩ cia kũ suppress voters, nĩgetha andũ maime raini-inĩ mainũke. Suppression ya voting nĩyo nĩ offense by itself. Rĩu rĩ, njuge atĩrĩrĩ, andũ arĩa rĩ arĩa rĩ nĩo enemy a bũrũri ũyũ next year, na arĩa nĩo maratũma thirikari yoneke atĩrĩrĩ tetageka free and fair election. Thirikari yagĩrĩirwo nĩ atĩrĩrĩ ĩkorwo in the forefront ya gwĩka maũndũ ũrĩa kwagĩrĩire. Ona mangĩkorwo nĩ maraiya rĩ, magĩrĩirwo nĩ kũiya na njĩra ya thiri mũno, ti ta ĩrĩa rĩu ĩrĩa ti njĩra ĩronekana mũndũ wothe. Ũguo rĩ, andũ angĩkorwo nĩ maraumĩra marĩkia gũcagũra magathiĩ kũrũmĩrĩra kũrũgamĩra voti ciao rĩ, nĩ kuga rĩu nĩ maga kũgĩa confidence na institution ĩyo na institution ya thirikari ĩrĩa ĩkuo. Alright, but mheshimiwa, nĩ njiguĩte mũnini wa mũtongoria wa kĩama kĩa Jubilee Dr. Fred Matiang'i akiuga kura citingĩhota kũiyĩka, and so have I heard DCP leader Rigathĩ wa Gachagua akiuga kura citikaiywo. Ũkiuga mangĩenda kũiya maiye na hitho rĩ, are you trying to say that no ciĩke? Ndĩraiga just in case, ndũĩ gũtirĩ kĩndũ waterproof in life, eh? No rita rĩrĩ matikahota, tondũ ona andũ nĩ very enlightened. Ndĩ ndona ona county nĩ ĩrekagwo tarĩ live, because what I will do in Jubilee, na nĩkĩo ndĩrenda kũhe andũ mwĩhoko wa Jubilee, cia Jubilee itikaiywo, tondũ what we are doing na obici iria tũrahingũra in the country rĩ, na ta rĩu Wednesday tũrarĩ tũhingũre ya Kajiado, no tũtikũhota kũhingũra Wednesday nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte rĩ, nĩ gũgakorwo na tallying agent in that particular polling station, na nĩ tũgakorwo twĩ live ta Facebook live kũrĩa gĩkĩikio nĩ ĩratũfocusĩra na tũkona ĩrĩa kũrathiĩ. Ũguo ũronaga andũ mena kamera ciao, mena thimũ, magĩtuonia Kenyans ĩrĩa kũratarwo. Ũguo rĩ, hena njĩra nyingĩ cigekĩka that time. Ũhoro ũcio wa kũiywo ndũkarĩ kuo. Matiang'i augaga atĩrĩrĩ, agĩtuĩka minister wa education rĩ, kwarĩ na ũici mũno mũno wa igerio the whole country, na nĩ ahotire kũnina ũhoro ũcio. Ũguo no ũyũ wa ũici wa kura rĩ, nĩ ũgathira, na Kenyans makorwo me very sure atĩ kura ciao itikaiywo, makorwo na mwĩhoko itikaiywo. Rĩu nĩguo tũthiĩte na tũkamera ũguo, because we have some measures that we are going to do. One is using the ICT, ũguo tũrona nayo Facebook, nayo kuonania live ĩrĩa iratarwo, ĩrĩa andũ maravote, na CCTV no ciĩkĩrwo kũndũ kũingĩ ta polling station, tallying station no ĩkorwo na CCTV na maũndũ mangĩ maingĩ magatũma tũkorwo twĩ very sure arĩa mahota nĩ matuĩka nĩ mathiĩ through na Matiang'i nĩ atuĩka president wa bũrũri ũyũ, nĩgetha athondeke ũrĩa eciragia. Alright. So in terms of restoring public confidence between 1 to 10, thutha wa Olkalou, IEBC nĩ makinyĩte ha? IEBC ũngĩmehereria party ĩyo ya borithi na kĩrĩ me kĩndũ 6 6 6. 6 out of 10. Maybe 60%. Alright. No ĩyo nĩ no nĩ organization yũkĩte all along, tondũ nĩ mekaga when it comes to the cracks na andũ arĩa mapostagwo ground na kĩ na system ciao nĩ njega, tondũ niĩ no njuge through my being member of parliament nĩ njagũrĩtwo maita maingĩ, na result iria agency yakwa maheaga rĩ, no maheaga. So the organization is there, but this part of the government ya kũgeria kũ-interfere nĩyo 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 ĩna ĩramathũkĩria. Thĩna. Alright, reke tũhũgũkĩre o kaũndũ kangĩ karĩa ningĩ karakĩarĩrĩrio gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa marathire na mbere thutha wa gĩthurano gĩkĩ kĩrĩa kĩrakĩonekana gũgĩcindanwo na njĩra nene mũno mũno mũno. Mũnini wa president Kithure Kindiki aronekana gũkorwo amũrĩkĩtwo na ndurumeni cia kĩũteti, kuonekana nĩ atĩa hihi egũteithĩrĩria gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Olkalou, kana nĩ gĩgũthiĩ mwena wa thirikari kana gũgũthiĩ atĩa. Tũtinamuona ihinda rĩa kambĩini agĩthiĩ kũu ũguo. Ona gũtuĩka ona Rigathĩ wa Gachagua ndanagĩthiĩ kũu marakĩhũthagĩra atongoria arĩa makĩrĩ rungu rwao. No rĩu thutha wa moimĩrĩra kũrĩ ona maũndũ marakĩyumĩria. Wa mbere gũkariga mũrũgamo wa Kindiki rĩu ũgũikara atĩa kĩũteti gũthiĩ harĩa gabere na gũkambĩrĩria gũkorwo na atongoria maratindĩka atĩ nĩ nginyagia Kindiki eh, hihi angĩeherio ta running mate 2027. Bwana Ngũgĩ, maũndũ maya ũramona atĩa? Thengiũ Ngũnjiri. Reke njuge ũhoro wĩgiĩ DP eh, Kindiki gũkorwo ah, agĩkorwo akĩnyitĩrĩra gĩtĩ gĩkĩ kĩa deputy kuma haha gũthiĩ na mbere nĩ gũkorwo na ũritũ mũno na nginya nĩ ũraigua nginya ona nĩ kũragĩa na ateti ma- na- mekuga atĩ ona gũkĩgayanio East na West na na rĩu ũgakĩona atĩrĩrĩ eh, kwanjia ndũngiuga atĩ Mount Kenya ĩgayanio nĩguo atĩ atĩ DP onekane ta ara perform in terms ya gũkorwo ena influence thĩinĩ wa, wa, wa Mount Kenya ngwĩciria influence ya, ya, ya DP eh, ndĩkoretwo ĩkĩũra nĩ ũndũ wa mwe- we, we mũndũ e kĩũmbe e mũndũ kĩũmbe ta DP no nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa marekĩka thĩinĩ wa bũrũri in general ũguo o ũrĩa tũkũgwetete hau gabere rĩ nĩ atĩ gũkorwo atĩ mũikari mũkenya ndaraigua aiganĩire nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa akoragwo akĩenda kuma gwĩ thirikari ũguo ndigwĩciria mũno mũno haha nĩ nĩ ũrĩa DP Kindiki angĩkorwo agĩka na ategwĩka no nĩ gũkorwo atĩrĩrĩ ona angĩgeria gũcoka kũgeria gũcokanĩrĩria kĩrĩma rĩ kana agerie gũkorwo akĩongerera kura ona cia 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 kĩama kĩrĩa agĩsupport kĩa UDA rĩ no hakorwo hena ihinda iritũ kuma haha gũthiĩ na mbere na hihi gũtangĩkorwo kwĩna strategy ĩngĩ mangĩkorwo hihi menayo Apart from which one? Apart from atĩ gũkorwo atĩ nĩ atĩ ũguo mĩario ĩrĩa ĩrario ya kũgayania ya gwĩka atĩa no na yothe nĩ ũrona ndĩngĩruta wĩra ũguo matangĩkorwo mena ĩngĩ tiga ĩyo rĩ nĩ egũkorwo na ihinda iritũ gũkorwo agĩkorwo akĩendelea gũkorwo e DP gũthiĩ na mbere especially haha gũka gĩthurano-inĩ gĩkĩ gĩa 2027 na gĩtũmi nĩ tondũ already kuonania ũguo kũrĩa iraikirio rĩ nĩ honanirie atĩrĩrĩ andũ matirĩ na matingĩkorwo makĩenda kwĩnyitithania na kĩama gĩkĩ kĩrĩa kĩrathana ũguo nĩ kuonania atĩrĩrĩ ona angĩkorwo agĩthiĩ ona angĩkorwo hena pati nene mũno ya andũ matanaikia kura rĩ nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte rĩ marĩa tũkwarĩrĩirie haha mbere rĩ no haroneka still andũ ona ayo mangĩũka maikie kura rĩ nĩ hinya mũno makorwo magĩnyitanĩra na kĩama kĩrĩa kĩrathana ũguo tũkona gũthiĩ na harĩa mbere rĩ nĩ gũkorwo na ũritũ gũkorwo akĩritainwo ADP angĩkorwo Mount Kenya nĩ gũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere gũkorwo na mũcumaa mũkari mũno wĩgiĩ eh, mũndũ wothe ũrahutania na kĩama kĩrĩa gĩkuo atĩ na kana gũthurwo nakĩo na nĩ ũronire wega ona andũ aingĩ ona arĩa marokĩte ona ona a kĩrĩma a kĩrĩma-inĩ a mbunge arĩa marokire kũgeria kũiguithia andũ a Mount Kenya atĩ candidate wa kĩama gĩkĩ nĩwe mwega matinakorwo na influence ona ĩmwe ũkuonania in general rĩ nĩ hakorwo he haritũ mũno gũkorwo atĩ deputy no akorwo akiuma kĩrĩma-inĩ especially Kindiki akorwo DP Kindiki akorwo atĩ nĩ egũthiĩ na mbere e mũnyinyi wa, wa, wa mũtongoria wa bũrũri gwĩkinya gĩthurano-inĩ Oh, oh, all right. So, do you think President William Ruto nĩ ekũbaũ gwĩ pressure ya kũmweheria toguo rĩngĩ pressure ĩrauma Nyanza ĩkauma Western? No, no nginya akorwo na pressure ya kũmweheria na to kũmweheria tu ona nginya kũ reorganize andũ arĩa mareka campaign mwena wake tondũ angĩkorwo ta rĩu ũngĩkorwo nĩ warorire hĩndĩ ĩrĩa ya campaign ya 2022 rĩ eh, mũtongoria wa bũrũri akoretwo na andũ na andũ andũ tũngiuga youthful andũ andũ mena mĩaka mĩnini na andũ marahota gũkorwo maki maki understand nĩ atĩa kũrathiĩ no rĩrĩa acokire kuoya gĩtĩ rĩ nĩ ameheririe othe agĩkorwo na andũ arĩa mena makoretwo thirikari-inĩ iria ikoretwo ho ũguo nĩ kuonania atĩrĩrĩ maũndũ marĩa mekagwo tene kuma o hĩndĩ ya thirikari ya Moi thirikari ya Kenyatta tũkĩte ũguo rĩ nomo marecokera thaa ici ũguo nĩ kuonania atĩrĩrĩ angĩkorwo no andũ arĩa nao andũ arĩa othe mararĩ andũ arĩa marĩ na meciria maya ma, ma, ma eh, tũngiuga youthful rĩ othe nĩ ta maimire ũngĩrora othe arĩa marĩ kuo hĩndĩ ĩyo marĩa mekagĩra UDA campaign nĩ ta meherire nĩ ta meherire thirikari-inĩ ũguo nĩ kuonania rĩu angĩkorwo nĩ ekũkorwo agĩcenjia strategy rĩ no nginya nginya akorwo akĩeheria andũ arĩa othe enao marĩa mara organize campaign yake. Ĩĩ. Alright. Eh, Mheshimiwa Maje, eh, eh, munini wa President eh, Kithure Kindiki thutha wa moimĩrĩra nĩ andĩkire ndũmĩrĩri ĩmwe rũrenda-inĩ na akiuga atĩ eh, it is now going back to the drawing board. Ũngĩmũthima na ũthime ũrĩa maũndũ mahana ũrĩa mamũikarĩire kũrĩa kĩrĩma-inĩ eh, ũteti ũrĩa ũragĩikara kĩrĩma-inĩ nĩ strategy irĩkũ I mean, nĩ option irĩkũ angĩkorwo nacio eh, athiĩ harĩa back to the drawing board acoka magomano-inĩ ma bara? Ah, reke tujuge eh, agĩikara thĩ rĩ nĩ gũkoragwo na members of parliament makoragwo na UDA ĩ arĩa mathiĩte kuo marĩ o mwena wa Rigathi Gachagua na marĩ o kuo UDA na nĩ aingĩ na rĩu acio rĩ nĩ andũ maburũtĩte ũguo mararigwo where to go. Ũguo ngĩrora Ruto rĩ no arege kũrekia Kindiki immediately kana even in the future no one atĩrĩrĩ ona gũtuĩka nĩ aratunywo Central rĩ arege gwĩtĩkĩra nĩ aratunywo agerie kũ fight to the end. Ageria to fight to the end angĩ retain deputy wake tondũ ndangĩkĩhũrwo acoke nake etunyũkithie tondũ wa member acio aingĩ matareciria o no mathiĩ mwena wa DCP. Okay? Hena a very group, a very big group ĩreyũria atĩrĩrĩ, ĩ tũgũthiĩ mbere na UDA kana tũgũthiĩ DCP kana tũgũthiĩ Jubilee. Alright? Ĩyo group rĩ, it is floating. Andũ aingĩ nĩũĩ metagĩrĩra mone nĩkũ kũracinda mathiĩ. No arĩa rĩu moĩ ĩ mendaga gũthiĩ handũ magaka nĩgetha rĩu makaingĩra nyũmba makorirwo nĩ ma contribute gwĩkĩra mahiga na kĩ na kĩ na kĩ. Ũguo no arege kũmweheria nĩ ũndũ wa that particular reason. Na rĩu hena competing forces tondũ ndarĩ mũtunya enengere mũndũ wa Western, ndarĩ mũtunya anengere mũndũ wa Nyanza. For the reason? For the reason amũnengera rĩ, ona kaũndũ karĩa ararĩ na kanini Central nĩ gathiĩ gothe. Alright? Arĩa Western rĩ nĩ megũtuĩka dissatisfied a Nyanza nĩ maneo. You see? So there are so many other dynamics cithiaga in place nginya one maybe let me remain the way it is. Ĩ tondũ ona mũndũ ta Kindiki nĩ maũndũ makoretwo menake mũno o kuma hĩndĩ ya kũrĩa kĩrĩa ICC. ICC nĩ makoretwo mathiĩte nake nĩ mũndũ maiguithanĩtie na nĩ loyal to him. Sometimes ndũĩ loyalty is like currency ya politics. Mũndũ nĩ endaga gũikara na mũndũ ũrĩa ara trust to some extent. Na tondũ nĩ amũtrustĩte rĩ, hata kũheo benefit ĩyo ya gwĩka atĩa ya gũthiĩ nake as running mate to the end. But even though Bwana Ngugi maybe kuerera hau mheshimiwa akorwo akĩgweta hena ndũmĩrĩri nayo yarekereirio nĩ mũtaaramu wa maũndũ ma kĩũteti mũndũ ũgwĩtwo Mutahi Ngunyi na akiuga atĩ angĩkorwo president in fact nĩ tarĩ gũtara ataraga president nĩ abatiĩ nĩ gũtiganĩria gĩcigo kĩa Mount Kenya strategy-inĩ ciake cia 2027 tondũ Ol Kalou kũringana nake nĩ ta yonania atĩ gĩcigo kĩa Mount Kenya gĩtirĩ mwena wake. Do you think nĩ abatiĩ nĩ gwĩtĩkanĩria na ũtaro ũcio na hihi awoe? Ndigwĩciria nĩ etĩkĩrĩtie nĩ abatiĩ gwĩtĩkanĩra na mataro macio ma Mutahi Ngunyi tondũ wa mbere twĩ hanene mũno gĩthurano kĩngĩgakinya. Na thĩinĩ wa gĩthurano gĩothe rĩ, gũkoragwo na andũ maita merĩ. Kũrĩ andũ makoragwo me decided na kwĩ undecided. Na ningĩ ona ũngĩrora thaa ici kwĩ andũ aingĩ mũno metereire kuona gũgũthiĩ atĩa gĩthurano kĩngĩgakinya. One, candidate arĩa magathurwo, andũ arĩa makaheo party primaries, andũ arĩa makaheo nomination hĩndĩ ĩyo, arĩa makaheo tickets. Ũguo kwĩna maũndũ maingĩ mũno, factors nyingĩ mũno gĩthurano kĩngĩgakinya. Na nĩkĩo nguga atĩ ndabatiĩ gũkorwo agĩtiganĩria gĩcigo kĩa Mount Kenya. O ta ũrĩa onayo opposition onayo no nginya ĩkorwo ĩgĩthiĩ icigo-inĩ iria ingĩ. Tondũ ndĩngĩkiuga atĩrĩrĩ, ona opposition kana andũ arĩa othe magakorwo me mwena wa ũregani, matingĩkorwo makiuga atĩ ithuĩ twĩna kĩrĩma rĩu nĩ tũikare ũguo. Ũguo tondũ twĩ hanene rĩ, andũ othe magũkorwo makĩendia cera ciao. Makorwo makĩra andũ atĩrĩrĩ, hihi tũngĩgakĩoya thirikari rĩ, kana nĩ maũndũ marĩkũ marekĩka thirikari-inĩ ũru, na tũngĩkoya tũkamacenjia ũũ. Ũguo andũ no metereire kũigua kĩndũ ũndũ ũcio, na ũndũ ũcio ndũrĩ ũra come out clearly kuma mwena wa, ũndũ ũroka wega kuma mwena wa thirikari ĩrĩa ĩkuo, ona nginya mwena ũrĩa wĩ andũ arĩa me mwena wa ũregani. Ũguo gũtirĩ mũndũ ũrĩa ũraiga atĩrĩrĩ, tũngĩkĩoya tũgeka atĩa? Ũguo korwo na opposition rĩ, ona wĩrĩ, ona harĩ ona wĩra ĩtigĩtie. Na haha nĩho onayo thirikari ĩrĩa ĩkuo kana kĩama kĩa UDA, onakĩo kĩrĩ ona makinya gĩtigĩtie gwĩka hĩndĩ ĩyo ĩngĩgakinya. Ũguo twĩ kũnene mũno gũkorwo tũkiuga atĩrĩrĩ, ũtiganĩrie area ĩmwe ya Kenya. Either wĩ thirikari kana wĩ opposition. Twĩ hanene mũno. Alright. Mheshimiwa, nayo ndereti ĩno ĩrathiĩ na mbere ya Mount Kenya, Mount Kenya East, Mount Kenya West, ĩgatindĩkwo nĩ rũkũ na gũkũ, nĩ kũgayanio, gĩcigo kĩa Mount Kenya East nĩ gĩkũnyitĩrĩra president na kura mirioni 2, Kindiki nĩ arareganire na ũhoro ũcio. Ndereti ĩyo ĩgũtũkinyia kũ kĩrĩma-inĩ ũteti-inĩ? Kenya ndĩagĩrĩirwo nĩ gũ-subdivide rĩngĩ tondũ the main idea at the end of the day rĩ, tũtiendaga Kenya ĩgakorwo ĩ kĩndũ kĩmwe. Tũtingĩtuĩka tũrenda Kenya ĩgakinya hĩndĩ ĩmwe na tũcoke ningĩ kwanjia gũ separate even the central atĩ ĩkorwo na two areas. Na nĩ wamenya tũkiuga ũhoro wa Mount Kenya tugaga from all the way nginya ona Ngong Hills nĩ ciĩtagwo part of Mount Kenya. That section, njuge atĩrĩrĩ, tũtiagĩrĩirwo nĩ kwanjia kũ divide at the moment. Na ũguo kuga nĩ kũgũa mũtego-inĩ wa gũ subdivide, kũgeria gũ subdivide andũ makĩria, na ndiũĩ nũ ũranjirie kuonia andũ atĩ kũ subdivide nĩkuo kwega. Andũ magĩrĩirwo nĩ magerie gũka as much as possible. By the way, ũndũ ũyũ no andũ arĩa rĩu tũkoretwo ithuĩ tũciarĩirwo rĩu kũndũ ta Ngong na kũrĩa kũngĩ rĩ, kũndũ gwĩ kabira nyingĩ rĩ, our thinking ĩkoragwo ĩ very different na mũndũ rĩngĩ typically ũciarĩirwo kũndũ gũtarĩ kabira ingĩ, because sometimes nĩ tũkinya handũ tũkona andũ nĩ mahuanaine. Ĩ tondũ mwakũra rĩ, mũgũkora mũndũ ũrĩa mwakũrana nake rĩ, nĩwe mũrakũra nake, okorwo nĩ gũthiĩ cukuru mũrathiĩ ũndũ ũmwe, okorwo nĩ kũhikania mũrahikania ũndũ ũmwe. Ũndũ ũcio nĩ ũkoragwo watuma hakiri-inĩ tũkanjia kuona Kenyans othe magĩrĩirwo nĩ gũkorwo me kĩndũ kĩmwe, ĩ kĩndũ gĩtagwo Kenyan. This idea ya kũgeria kũ divide, na rĩngĩ nĩ mũgĩkũyũ na rĩngĩ mũraria kabira ĩmwe na ũrageria gũcaria any dividing line, nĩ gũkorwo ĩ retrogressive na gũcoka thutha, na ndĩmere matige ũhoro ta ũcio. Matige kũgeragia ũngĩkorwo mũndũ nĩ leader rĩ, reke akorwo leader, not only ya Mount Kenya East, akorwo ĩ leader wa Kenya, the whole country. At the end of the day, tondũ what matters rĩ, do you have an ID ya bũrũri wĩtagwo Kenya? Wĩ Mũkenya o harĩa umĩte rĩ, ona ongorwo nĩ Turkana rĩ, wagĩrĩirwo wathiĩ Turkana ũkaigua wĩ Kenya. Ndũgathiĩ Turkana ũigue wĩ Mũgĩkũyũ. Thiĩ Turkana ũigue wĩ Mũkenya na nĩ ũrenda kũ invest, na nĩguo Gĩkũyũ gĩka tene ona hĩndĩ ya Kenyatta akĩanjia kũ introduce na no kĩo wonaga andũ atwara andũ Lamu na makanjia gũ settle kũu, makaheo ibandĩ, magatuĩka Kenyans. Ĩyo nĩyo our founding fathers of this nation mendaga ithuĩ tũikare as Kenyans wherever we are. Na rĩu ũkĩanjia kwanjia kũ divide andũ along tribes, hau nĩ gũkorwo nĩ wanyihia meciria ma our founding fathers. Alright. Tũgĩthiĩ ũguo tũrĩkĩrĩirie na ndeto ĩyo ya harĩa ũteti ũrokĩra na mũno nginya ũhoro wĩgiĩ president na option iria angĩkorwo nacio kwa ihinda rĩrĩ, nĩ ũkũgwetete Bwana Ngũgĩ atĩ president ti wega atiganĩrie gĩcigo kĩa Mount Kenya, but again amwe a ataramu makoretwo makiuga atĩrĩrĩ, ona hĩndĩ ya Moi rĩ, president nĩ ahotaga, President Moi nĩ ahotaga atarĩ na gĩcigo kĩa Mount Kenya. No korwo hihi ndikĩrĩ wa gatene kau ga tene mũno, kũmenya mũno maũndũ ũrĩa mathiaga hĩndĩ ĩyo, but would that be a strategy if it worked then? Reke njuge atĩrĩrĩ, one, twambe tũmenye twarĩ na constitution ĩno ya Lancaster ya 1963, nayo nĩ yarĩ ya majority vote, atĩ we ona ũngĩacindire na kura ĩmwe we nĩ wacindĩte. Ũguo dynamics ya hĩndĩ ĩyo na thaa ici twĩ na constitution ya 2010 nĩ different. One, ũririkane nĩguo mũndũ atuĩke atĩ nĩ acinda gĩtĩ gĩa president, no nginya akorwo acindĩte more than 24 counties. No nginya acinde icio, akinye 25% ya kura iria ciaikio. Kĩndũ kĩngĩ, no nginya akinyie 50% ya votes, na angĩkorwo ĩ 0.1 kĩndũ ta percent. Tũtikuga kuongerera ĩmwe, tondũ ũngĩkĩongerera percentage na namba ng'ima. Ũguo nĩ kuonania atĩrĩrĩ, thaa ici ndũngĩ afford gũtiganĩria kura. Kĩndũ gĩa kerĩ, angĩkorwo no matiganĩrie kura cia Mount Kenya rĩ, na gũcoke gũtikũgĩa outright win rita rĩa mbere gũkorwo na rerun rĩ, rerun ũrendwo kura ciothe, ona kura ĩmwe. Ũguo nĩ kuonania atĩ ũngĩciteanĩria thaa ici rĩ, ũcoke ningĩ kũgĩe na rerun rĩ, tuge thirikari nĩ yateanĩria kura icio rĩ, ndĩkahota gũkorwo na magĩthiĩ rerun rĩ, ndĩgakorwo na kanya ona ga kuongerera kura ona ĩmwe kuma kũndũ kũu. Ngona atĩrĩrĩ, kũri strategize kwa either opposition kana ona thirikari nĩkuo kũngĩtũma mahote kuona in the next 8 months or so makorwo makĩmenya atĩrĩrĩ, megũkorwo makĩrora njĩra ĩrĩkũ. No gũtirĩ hĩndĩ ya Moi, kũringana na ũngĩgĩthoma history ya hĩndĩ ĩyo ya Moi rĩ, nĩ akoragwo akĩmenya wega atĩrĩrĩ, angĩkorwo Ng'ethu nĩ warũgamia candidate ũmwe rĩ, kũrĩa kwĩna kura nyingĩ rĩ, nĩ bata nĩ ciaku ikorwo ci intact, ũcoke ũige ũkorwo na mũndũ ũngĩ ũkũrũgama kũrĩa ũtaheagwo kura. Ũguo yarĩ strategic na ndanindaga gũtinda agĩka ũndũ mũnene, tondũ angĩkorwo kĩu gĩcigo kĩa Mount Kenya nĩkĩo gĩkĩrĩ na kura iria nyingĩ rĩ, na nĩ warehe, nĩ ũkũririkana hĩndĩ twarehete Gĩbakĩ na tũkarehe Matiba rĩ, githĩ ndũkuona wĩra wake nĩ wahũtha? Tondũ no nginya akorwo andũ amwe matiendaga Gĩbakĩ, marenda Matiba, na angĩ marenda Matiba na matirenda Gĩbakĩ. Ũguo nĩ amenyaga nĩ win win. No 2010 constitution rĩ, ũrĩa rĩu tũhana thaa ici rĩ, Ndũngĩhota gwĩka ũndũ ta ũcio wa kũ afford gũtiga area ĩmwe kana ũhote gwĩka zoning. Secondly, kĩũria gĩkĩ ũkũrĩtie gĩa kũgayania East na West rĩ, ũngĩrora thĩinĩ wa constitution ya Kenya, territory yothe ya Kenya rĩ, ĩgayanĩtio into counties, na kĩndũ kĩmwe gĩa kũgayania bũrũri into counties rĩ, nĩguo resources ikinyĩre andũ othe. Ũguo ũngĩkorwo nĩ ũragayania East na West rĩ, constitutionally hatirĩ ũndũ ndũrĩ kĩndũ impact ũreka, tondũ one, ti services igũkorwo ũgĩkinyĩria mũndũ wa Mount Kenya East kana wa West. O ũrĩa ũrekaga tene noguo kũrekwo, tondũ mbia iria itũmagwo counties, iria igayagĩrwo counties, no cikũgaywo. But this is for political reasons. Only for political reason, no mũikarire hatirĩ kĩndũ gĩgũcenjia mũtũrĩre-inĩ. Secondly, ndĩrĩ handũ ĩngĩkorwo thĩinĩ wa watho, tondũ gũcenjia kĩndũ ta kĩu atĩ gũkorwo atĩ nĩ wacenjia boundaries rĩ, nĩ gũkuonania no nginya gũkorwo na referendum. Ũguo kĩndũ gĩkĩ gĩa kuga atĩ kũgayanio nĩ ũhoro wa mwĩcirĩrie wa hihi wa ateti, no ti ũndũ nginya wĩna ground thĩinĩ wa watho. Gũtingĩgaĩka rĩngĩ thĩinĩ wa Kenya kũringana na constitution itũ ya 2010, kũgĩe na icunjĩ ingĩ cia Kenya tiga ici 47. Ngwĩciria o toguo ũrauga nĩ ũhoro wĩgiĩ gũ position meciria ma andũ na njĩra ĩhana ta ĩngayanie, such that andũ amwe rĩngĩ makĩigue nĩ ta me mwena ũyũ wa East na arĩa angĩ me mwena wa West, kũringana na siasa na convenience ya siasa, to which no twende kũrania atĩrĩrĩ, if that were to happen, ĩ meciria-inĩ tweheretie mĩhaka practical, no ĩkorwo na impact oro yothe harĩ siasa cia 2027 and the target ĩrĩa rĩngĩ president angĩkorwo nayo Mount Kenya? Impact yayo, ũngĩrora impact ya gũkorwo nginya tũkĩaria debate ya kuga atĩ no kũgayanio rĩ, thĩinĩ wa mũikari wa Mount Kenya East kana wa West, ndĩrĩ handũ angĩkorwo ĩkĩmũ influence thĩinĩ wa gũikia kura. Gĩtũmi nĩ kĩ? Angĩkorwo he mũndũ wĩna mwana aratwara university kũrĩa Mount Kenya East kana West rĩ, model ĩrĩa ĩkuo ya gĩthomo rĩ, ya ũrĩhi wa kũrĩhĩra ciana cukuru cia university kana ona college rĩ, noyo. Ũguo nĩ kuonania atĩrĩrĩ, nĩguo ĩgĩe na impact rĩ, nĩ ĩrenda gũkorwo na so much resources kana indo nyingĩ mũno igĩtwarwo kũndũ kũu, nĩguo mũndũ akiugage atĩrĩ. Na ningĩ ũngĩka ũndũ ta ũcio rĩ, nĩ kuonania atĩrĩrĩ, ĩgũkorwo ĩ unconstitutional, tondũ revenue rĩ, ĩbatiĩ kũgayanio na equity. Ũguo ndũrĩ hĩndĩ ũkiuga atĩ twana twameta East rĩ, nĩ tũmanengere indo nyingĩ gũkĩra West. Ũguo na njĩra nguhĩ, ndĩrĩ na impact ona ĩmwe thĩinĩ wa mũikĩria wa kura 2027. Ona korwo no thĩinĩ wa meciria ma andũ no maigue makĩĩtania na East kana West, ndĩngĩ influence mũikĩria wa kura. Alright. Reke njoke kũrĩ we mheshimiwa, with another still maũndũ marĩa marakĩyumĩria o gatagatĩ-inĩ gaka ũguo, na gwagĩtuĩka haha gatagatĩ-inĩ rĩngĩ president nĩ abatiĩ gũ consider kwa mũhiano gwĩka cabinet reshuffle, nĩguo rĩngĩ akorwo nĩ ma CSs arĩa marakĩonekanire kũrĩa Ol Kalou ũguo, ma CSs nĩ mabatiĩ gũteithia mũtongoria politically, for example? Matiagĩrĩire. Na in the new constitution, ona kĩrĩa gĩatũmire ĩcenjio mũno rĩ, gũtiendagwo andũ CS makorwo me politicians. Kwarĩ politicians o erĩ, the president na deputy wake. Aya angĩ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo marĩ andũ mara serve everybody, atĩ we watuĩka minister rĩ, ndũramaka which part of the region, wagĩrĩirwo nĩ gũ serve everybody equally, tondũ rĩu ũngĩkorwo wĩ kĩrĩa rĩ, wĩna wĩ politically aligned, ũrĩthiaga gũ serve maybe area yaku. Ĩyo nĩ kĩndũ gĩtagĩrĩire nĩ gũkorwo gwĩkwo, and it is guaranteed in the constitution. Ũguo wĩra mareka rĩ, nĩ kũbunja watho. Ona gũtuĩka rĩu ona thĩna wa thirikari ĩno ona ĩkĩregwo nĩ andũ mũno rĩ, nĩ that part of impunity. Ta rĩu rĩ, nĩ ũraigua matinda makĩrwo the speaker of the National Assembly ndagĩrĩirwo nĩ kuoya microphone na gũ support any one side, ĩ tondũ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo mũndũ neutral, and that is obvious, nake nĩoĩ ũguo, no nĩ ũkuona nĩ egũthiĩ oe microphone na anjie kũ campaign ya UDA o kĩndũ ĩ nĩ ũru. Na igoti nĩ rĩa nĩ rĩaugire na rĩkiuga ndagĩrĩirwo nĩ gwĩka ũguo, na nĩoĩ. But you see, hena kĩndũ kĩretwo impunity in this country. Nĩyo ĩrathũkia. Na njĩre thirikari atĩrĩrĩ, ũgĩ wĩ mbere ya hinya. Andũ othe rĩ, nĩ kũmbĩ maombĩaga watho, na nĩkĩo wonaga magĩikara wega. No mangĩonia andũ raia atĩ nĩo marathũkia watho rĩ, matikahota gwĩka atĩ contain Kenyans. Kenyans mangiuga matikũmbĩ watho rĩ, mangĩkorwo me handũ horu mũno, them the leaders in position. Na maũndũ maya nĩ mekĩkĩte mabũrũri marĩa mangĩ. Ũguo nĩ merwo the rule of law ĩ mbere, ũgĩ wĩ mbere ya hinya, nĩguo Mũgĩkũyũ aigaga, githĩ tiguo? Na njuge angĩkorwo nyamũ cia gĩthaka ciothe nĩ ici kĩrĩa rĩ, angĩkorwo hinya nĩguo ũteithagia rĩ, ndũĩ mũndũ wa thĩ ndarĩ hinya mũingĩ ta njogu. Njogu nĩcio cingĩikaraga nyũmba na ithuĩ tũngĩikara gĩthaka-inĩ angĩkorwo nĩ hinya. No tondũ ithuĩ nĩ tũkoragwo na hakiri as a human beings, nĩkĩo wonaga nĩ ithuĩ tũraikara nyũmba nayo njogu ĩgaikara mũtitũ, tondũ of ability of our thought. Tũhũthĩre ũgĩ, tũikare tũhũthĩre the rule of law nĩgetha tũkorwo na bũrũri mwega. Na wĩ president na mũndũ ũrĩa ũngĩ, let us respect the rule of law nĩgetha tũkorwo na bũrũri ũrathiĩ na mbere. As simple as that. Alright. Watho wĩ mbere, reke tu respect watho, na noguo wona wana twathiĩ barabara-inĩ, mũndũ wothe aheaga ngari ĩngĩ ya respect, yambe ĩhĩtũke ĩthiũrũke ĩthiĩ, ĩrĩa ĩngĩ ĩgoka. Is that is a, there is something that you want to obey nĩgetha bũrũri ũthiĩ na mbere kwagĩrĩire. So ũcio nĩ watho, mheshimiwa, but bwana Ngugi, assuming president no akĩdecide gũgĩ gũkĩrora ndeto ĩno ya cabinet na ina from a political eye, na ũrĩa rĩngĩ arakĩheo meciria nĩ andũ areshuffle na possibly akĩnyihie ministers a Mount Kenya na ma PSs, amatware icigo iria rĩngĩ cironekana ta ciĩna potential ya kũmũnyita mbaru, would that be a better strategy for him in 2027? Ndikuona ĩyo ĩngĩkorwo ta strategy ũndũ ĩngĩmũteithia, na gĩtũmi nĩ gĩkĩ: ũngĩhĩtia ũreshuffle thaa ici rĩ, andũ aya rĩu watiga nja rĩ, megũthiĩ kũ? Kwĩna DCP, kwĩna Linda Mwananchi, kwĩna Jubilee, kwĩna ciama nyingĩ ona no mabomu kĩao. Na niĩ ũrĩa ingĩona nĩguo ona korwo nĩ kũ strategize rĩ, nĩ gũcenjia performance ũrĩa merutaga wĩra, tondũ rĩu rĩ, he kĩndũ kĩmwe nĩ kwĩragwo atĩrĩrĩ, ndũngĩhũthĩra mabu ngũrũ gũthiĩ gũcaria ithima njerũ cia maĩ. Ũguo nĩ kuonia atĩrĩrĩ, angĩkorwo andũ aya mara mwĩcirĩrie wao nĩ ũcio rĩ, ndũngĩ ona ũngĩreshuffle rĩ, tondũ nĩ tuonire reshuffle ĩrĩa yekirwo, andũ arĩa mokire marĩ na meciria mahana macio marutirwo. Ũguo thĩna ndirona tarĩ kũreshuffle kana solution. Ũrĩa ingiuga nĩ atĩrĩrĩ, woni wakwa nĩ atĩ gũcenjia mũrutĩre wao wa wĩra na ũrĩa makoretwo makĩ approach ũhoro wĩgiĩ mũrutĩre, ũrĩa makoretwo makĩ approach ũhoro wa kwarĩria nginya mwananchi, tondũ nĩ ũkora atĩrĩrĩ, CS agĩkorwo nĩ CS rĩ, ũrĩa araria rĩ, ndararia tarĩ mũruti wa wĩra wa mũingĩ, araria tarĩ mũruti wa wĩra wa thirikari. Na ũmenye hingo ciothe public officer kana ona mũndũ wothe ũthure ahetwo wĩra na ararĩhwo nĩ mbia cia mũingĩ rĩ, akoragwo agĩtũmĩkĩra mũingĩ. Ũguo nĩ kuonia reshuffle, gwĩka reshuffle thaa ici ndikuona ta ĩna ta ĩngĩrehe ũgarũrũku ũrĩa angĩkorwo agĩka. No ũrĩa angĩka, no acenjie mũrutĩre wao wa wĩra na ũrĩa makoretwo ma tarĩu nĩ ũkuona CS, tarĩu nĩ ũkuona CS korwo no ũrore thaa ici rĩ, CS ingĩ makorwo me involved na gwĩka na gwĩka kũgeria kũhũrĩra irebe kĩama kĩrĩa kĩrathana, kana no ngorwo kwĩna by election kũhũrĩra candidate ĩyo, na rĩrĩa arathiĩ gwĩka mĩcemanio, handũ akorwo agĩ focus na kũhe na service delivery, ũguo agatiganĩria service delivery. Ongorwo nĩ tarĩu tuge ta ũhoro wa rĩngĩ accident kuoneka bara-inĩ, ũgakoraga atĩrĩrĩ, ũhoro ũcio nĩ wamba watiganĩrio nginya rĩrĩa gĩthurano ta gĩthurano gĩgathira. Ũguo reshuffle ndikuona arĩ ĩna thĩna, tondũ ũngĩ reshuffle ũcoke makorwo makĩhũthĩra the same kana style o ĩyo ĩyo ya ũtongoria kana ya ũheani wa service delivery rĩ, no ĩgũcoka o harĩa tũrarĩ. Na rĩu risk ona ĩngĩkorwo ĩ rĩrĩ, atĩ andũ to nĩ maima rĩ, megũcoka mathiĩ kũ? Ũguo ngona atĩrĩrĩ, ũndũ ũrĩa ũngĩkorwo wĩ mwega haha, na angĩkorwo no makorwo magĩcenjia, magĩ strategize, nĩ gũkorwo magĩcenjia ũrĩa maheaga service delivery. Tarĩu transport rĩ, tũrona ta kĩndũ ta transport, reri ĩrarĩ kuo oro karau, reri ti gũka ĩrokire, ti gwakwo njerũ. Mũgithi ti gũka ũrokire mwerũ, tũraigua nĩ kũra importirwo mĩgithi mĩerũ kuma Germany, mũgithi ũrarĩhwo. No ũgakora atĩrĩrĩ, minister ndangĩhota gũikara thĩ ahote kũrora atĩrĩrĩ, maũndũ ona matarenda mbia ta macio rĩ, no mahote kũ implementwo na makorwo magĩteithia mũrĩmi waku kũrehe indo Nairobi. Ũguo ngaiga atĩ nĩ mũrutĩre wa wĩra, ti minister wĩna thĩna. Alright. Nĩ ngatho mũno mũno. Ndagĩka citũ cirathiĩ ũguo cikunderete, na ndereti ĩna cama, nĩ ndĩramĩthikĩrĩria ona niĩ ngakĩigua oro kaũndũ. Reke tũrĩkĩrĩrie na ũhoro ũyũ wĩgiĩ mũng'ethanĩro na njĩra nguhĩ, mheshimiwa. From here, mũng'ethanĩro rĩu naguo strategy yaguo rĩu ĩbatiĩ gũkorwo ĩhana atĩa? Is there anything to learn kuma kwĩ ũteti wa Ol Kalou kĩrĩa kĩngĩtwarwo kũrĩa kwĩ mũng'ethanĩro as a strategy gũthiĩ na mbere? Kĩndũ kĩmwe magĩrĩirwo nĩ kũrania atĩrĩrĩ, especially arĩa the principals, arĩa me harĩa nĩ maratũhĩngĩcire mũno tondũ tũtinakorwo na united candidate, na no tũretagĩrĩra nĩ mekwaria. Magĩrĩirwo nĩ makorwo nĩ mara make decisions na magĩka make decision narua na magatũ inform andũ na ma inform Kenyans, tondũ Kenyans nĩ maratuĩka a bit unease na nĩ maratuĩka a bit impatient. Marenda merwo who is the candidate of the opposition, tondũ andũ maugaga atĩrĩ, nĩ moĩ nũ ũtagacagũrwo no matiũĩ nũ ũgacagũrwo. Nĩ metereire merwo one of the alternative person nĩgetha mathiĩ mbere. Two, ndĩmere ona performance ĩyo ya Jubilee rĩ, he kĩndũ kĩngĩ ĩratũteithagia na nĩkĩo candidate witũ ũrathire nginya mũico. Nĩ tũrendaga as a party tũkorwo na feedback, tondũ ta rĩu ũngĩrora nĩ tũrekĩrire agent in all very polling station paid by the party nĩgetha tũigue the resources, the information yũke kũrĩ ithuĩ atĩrĩrĩ, performance ĩno ĩrahuanaga atĩa, kũrekaga atĩa, kũrekaga atĩa. So the main idea rĩ, nĩ tũrendaga the completion of that, nĩ tũkorwo twĩ part ya what is going on na nĩ tũrakĩgĩire feedback. It is still coming up and by next week we'll sit down and evaluate in a workshop the way forward. Ya party kana ya Ya United? Party united rĩ, nĩguo tũrageria kwĩra na Matiang'i nĩ ũyũ ũguo, na nĩ tũramwĩra make decision very fast, ĩra arĩa principal angĩ. Is there a meeting set maybe ya ku review whatever happened for united opposition? Ĩrĩa gũthiaga nĩ atĩrĩrĩ, ta rĩu party rĩ, nĩ ĩkoragwo na mũndũ sent to that sitting. No igua ngorwo nĩ DCP rĩ, leader party wa DCP githĩ ti Gachagua nĩ aikaraga metha-inĩ ĩyo, Kalonzo rĩ nĩ aikaraga metha-inĩ ĩyo, Matiang'i nĩ aikaraga metha-inĩ ĩyo, the principals arĩa magĩkorwo mena alternative government maikare thĩ na makorwo nĩ mara make decision na igatirikwo to Kenyans very fast. Hau no tũmere meke na meke narua nĩgetha maheane direction. If they fail to do that, Kenyans will start making decisions. Nao Kenyans ndĩmere atĩrĩrĩ, no nginya inyuĩ mũkorwo mwĩ patient na mũkorwo nĩ mũracagũra mũtongoria ũngĩtwara bũrũri ũyũ na mbere, because at the end of the day rĩ, tũtingĩkorwo bũrũri wa kũ make mistake every time. Ũigue atĩ mũndũ nĩ oka nĩ ũndũ wa kĩ euphoria, euphoria, mũcagũre mũndũ, then next year gũtakinyĩte gũtaninĩte, next year but one rĩ, A20 after election rĩ, the following year rĩ, gũgĩkinya mweri wa ĩtandatũ rĩ, twanjie kuga one term again kana mũndũ ũrĩa wacagũrwo ningĩ tuge thĩna wĩho. Tũkwenda tũtika make mistake again. We give a president ũrĩa tũkũmenya nĩ egũtwarithia bũrũri ũyũ. Na nĩkĩo wonaga Jubilee ithuĩ tuga tũkwenda Matiang'i, tondũ nĩ tuonire ĩrĩa ekire in education, tũngĩhota kũmwĩkĩra hau tũtikerira. Yes, na niĩ hoka Kajiado nĩ ndĩrenda gĩtĩ kĩrĩa gĩa Senate. Ndĩrenda gũtuĩka Ũtanakinya hau senator. Rĩ, in your view, na ĩno no ũcokie na njĩra nguhĩ mũno, ũgwĩciria presidential candidate abatiĩ kwanĩrĩrwo thaa ici kana rĩ? Agĩrĩire thaa ici nĩgetha okorwo nĩ ma make mistake ma make tene. Nĩgetha hakorwo na time ya kũ redeem na matigetigĩre atĩ kũgayũkana kana kĩ, ona ũngĩkorwo mekuga nĩgetha ĩgathiĩ three part, it's okay. Tondũ at the end of the day, another alternative rĩ, nĩ gũkorwo na three presidential candidate angĩkorwo matikũhota gwĩkĩra mũndũ ũmwe. Whatever the method they use, so long as nĩ democratic na nĩ ku acceptable, nĩ gũtuĩka accepted by like now doing, I don't know whether which scientific method ĩgũtũma andũ mothe matuĩke satisfied, but the earlier they do it, the better. Alright, rĩu ngwĩciria no Nĩguo ngwendaga kuga. No ambo nyitĩrĩre nĩguo twambe tũigue meciria ma bwana Ngũgĩ, tũcoke tuganĩre ũhoro ithuothe hamwe. Na njĩra nguhĩ, bwana Ngũgĩ, strategy ya opposition rĩu kuma haha na lessons iria ciauma kwĩ Ol Kalou ĩbatiĩ gũkorwo ĩhana atĩa, na njĩra nguhĩ tu? Thank you, Ngũnji. Nyambe hau ndegane kana ngorwo ngiuga ũtiganu na mheshimiwa Manji, tondũ kĩndũ kĩa mbere matigũkorwo makĩname candidate thaa ici, tondũ hatirĩ na bata. Kĩrĩa kĩna bata thaa ici nĩ rĩrĩ, nĩ gũ form alliances na coalitions, tondũ icio nicio cina bata mũno. Ũrĩa ũgakorwo flag bearer rĩ, nĩ akakorwo akĩendeka kũrĩ andũ aya, tondũ nĩ mahotete gũthiĩ makĩambaga kwendia cera ciao Kenya ng'ima. Na ta rĩu ũngĩrora ũrĩa ta rĩu Linda Mwananchi ĩreka rĩ, hatirĩ kũndũ ĩrathiĩ ĩgakorwo ĩkĩbagua atongoria. Ti we wĩ mũtongoria wa kĩama gĩkĩ, we wa gĩkĩ. Megathiĩ mango moka gũkũ, Martha Karua nĩ ekũheo kanya, Dr. Matiang'i nĩ ekũheo kanya, ona nginya ona rĩrĩa mheshimiwa Gachagua eho nĩ ekũheo kanya. Ũguo thaa ici nĩ tene mũno ona kwamba gũkorwo gũgĩciria ũhoro wa candidate. Thaa ici magũkorwo magĩciria ũhoro wa rĩrĩ, coalition. Ĩĩ, na alliances. Alright. Asanteni sana. Ngwĩciria ndereti ĩno no tũmĩtindĩke tũmĩtindĩke tũmĩtindĩke, no rĩu no nginya tũkorwo na gĩthimi nĩguo tũtigie ha rũciũ, tondũ ona nĩ yakĩgĩa cama rĩu twakĩnina cama wothe rũciũ tũgakĩaria kĩ. Mheshimiwa Manji, uga ũhoro. Njuge na njugire andũ a Kajiado County rita rĩrĩ ndĩrarũgama ta senator wa Kajiado, na njuge nĩ ngũmũhoya kura cianyu nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa ndamũrutire ndĩ mbunge mĩaka 10. Rita rĩrĩ wona ndathiĩ county nĩ ngũruta wĩra na njĩra ĩyo. Na ndĩmere tũrarĩ tũkorwo na kũhingũra party ya Jubilee office in Kajiado coming Wednesday, no nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte tũtikahota gwĩka ũguo. Nĩ tũkamũ inform hĩndĩ ĩrĩa tũgakorwo tũkĩhingũra nĩgetha mũke kwa ũingĩ. No ti ihinda rĩrĩ. Asante. Thank you. Bwana Ngugi, ciugo ciaku cia mũthia. Thank you mũno Ngũnjiri. Kĩndũ kĩa mbere nĩ kũkĩra mwĩroreri wa baratha ya Kameme nĩ thank you mũno nĩ gũtwarana na ithuĩ, ndanakĩhota ndanacenjia mĩtambo na ikarage na Kameme hĩndĩ ciothe nĩguo iguage maũndũ mega ta maya. Njoke ũndũ wa kerĩ ngĩgeithia andũ a Limuru tondũ nĩkuo ndĩkiumĩte, na ndĩkĩmere acio nĩ andũ nĩ andũ nĩ andũ nĩ andũ ega na andũ aruti wĩra mũno, na ngwĩciria no tũgĩ tũkĩaranagĩria na andũ a Limuru na Kenya ĩ yothe. Na nĩ thank you nĩ gũtũhe kanya gaka. Baratha ya Kameme nĩyo tabarĩra ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩetererwo mũno nĩ Akenya. Asante. Kenya na nja ya bũrũri. Asante sana. Ona ndarora gũkũ nenda-inĩ ndĩrona magana maingĩ ma andũ nĩ mararũmĩrĩra nginya mũtambo-inĩ wa YouTube, na nĩ njũĩ ndona ndũmĩrĩri no cigũgĩũka, na atongoria ataramu a maũndũ ma kĩũteti moka haha mambĩrĩria kuga nĩ mageithania Limuru na nĩ makwambĩrĩria kwaranĩria na andũ a Limuru rĩ, tũtigagĩria njaũ hau ũguo. No nĩ ngatho mũno mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo muoete kanya ga gũkorwo mũkĩenda twaranĩrie ũtukũ wa ũmũthĩ, na nĩ twacokia ngatho nĩ ũndũ wa nginya meciria marĩa twagĩkorwo tũkĩgayana ũtukũ wa ũmũthĩ. Ndauga rũcinĩ kana ũtukũ? Ũtukũ. Ũtukũ wa ũmũthĩ. Ndũĩ nĩ nyuma gũkũ rũcinĩ o tabarĩra ta ĩno rĩu no ũkore nĩ ndigana tondũ rĩu wĩ haha ndũmenyaga nĩ nduma mũthenya na kĩ. Anyway, asante sana. Tũkwamba gũikĩria oro hanini tũgĩcokereria, no niĩ ngũkorwo ngĩkũrengereria mũtambũrũko wa mohoro ma baratha ya Kameme, koguo ndũgathiĩ kũraya, nĩ ndĩracokereria ihinda rĩtarĩ coho. True understanding requires more than a headline. The People Daily app delivers our trusted in-depth journalism directly to you. Get comprehensive reporting, insightful political analyses and special features optimized for your life on the go. Get the stories that deserve your attention wherever you are. The People Daily app. News that moves with you. As the sun rises, so do we, as we trust it to rise and set, without any worries interrupting your day. Star Times Home Solar Solution with solar panels, hybrid inverter, and lithium battery. Powering your prosperity and happier life. Empowering you to do the things that really matter. A complete and reliable home solar solution. Call us today. Star Times Solar. Power your life. Tarĩki 22 na tarĩki 23 Julai, kambuni ya Pwani Oil na kameme kayũ ka mũingĩ nĩ tũgacerera matũra ma Murang'a Kangema kũnyitanĩra na arĩmi arĩa maigaga ng'ombe cia iria. Nĩ tũgoka gũkuonia njĩra njega ya gũkama ũgĩtũmĩra maguta ma Sawa Milking Jelly marĩa makoragwo marĩ soft na magatigĩrĩra ng'ombe yaku nĩ ĩrakamĩka na njĩra njega ũũ atĩ ona ndĩngĩhitha iria. Oho, Pwani Oil nĩ magakũrehera supplement ya Ama Energy ĩrĩa ĩrahe ng'ombe yaku hinya. Supplement ĩrĩa ĩteithagia ng'ombe yaku ĩkagĩa na hinya wa mwĩrĩ na ũguo ĩkongerera production. Why wait for fun? K24.digital brings you 24/7 entertainment from the pitch to the playlist, from celebrity gossip to the memes you love. We're not just news, we're your non stop ticket to everything cool and trending. So get in the know. K24.digital. Follow the buzz 247. Waigua biringi ĩyo hatirĩ ũndũ ta nganja nĩ ngarangano cia mathako matiganĩte. Makes history down under as the youngest career Grand Slam winner. Kuma icagi-inĩ nginyagia ngathĩ ya gĩbũrũri. Amelipiga mbali, amelificha. Na nja wa itoka cia bũrũri. Bushrai, he's done it again! Finding Vinicius Junior. Oh, that is magnificent. Na ti kũngĩ nĩ gũkũ gwa Kameme TV thĩinĩ wa tabarĩra ya Extra Time. Through goes Hamilton. Unbelievable stuff. Nyitanagĩra na ng'ang'a wa Nyokabi o mũthenya wa kana kwambĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ tabarĩra-inĩ ya Extra Time. Kuma Kirinyaga kĩrĩ mbirũirũ kĩa njahĩ mũtambũrũko wa Nyandarũa. Ũrerorera Kameme TV. Cihandĩte thaa 3 cia ũtukũ. Rĩu nĩ ihinda rĩa gũkũmenyithia ũrĩa bũrũri watinda thutha wa ndereti ĩrĩa tũkiuma nayo tabarĩra no ya baratha ya Kameme. No rĩu nĩ ihinda rĩa mohoro ma baratha ya Kameme. Twambe twamũkĩre matemo ma marĩa tũgũthagathagĩire thĩinĩ wa mohoro ma baratha ya Kameme. Get them to sit under one roof on the same table. Musalia Mudavadi kũria kanitha ũingĩrĩre na ũteithĩrĩrie kũgĩe na mĩario gatagatĩ ga thirikari na mũng'ethanĩro nĩ ũndũ wa ũrugarĩ wa kĩũteti ũrĩa wambatĩrĩtie ithimi. Ndereba yaremwo kũhũra kona ngari ĩkata yaikũrũka nginya ngurumo. Ciana 18 cia thukuru kũgurara mũtino-inĩ wa barabara kuma Thika gũthiĩ Magumo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya mũhuro. Nikapata sister yangu hali yako nayo haikukuwa ile hali unaweza sema hata amejiua. Mwĩkũĩrwo ũmwe gũikio ngono agĩkũĩrwo kũraga mũirĩtu marĩ ndũgũ mwena wa Isinya. Nakuo mwena wa Kĩmbĩmbĩ abithaa ũmwe wa borithi kwĩyũraga thutha wa kũraga mũtumia mararĩ na ndũgũ. Governors arĩa mwaheire makorwo makĩrora ũgima wa mwĩrĩ maramũrire kũhũra siasa na ũgima wa mwĩrĩ wanyu na kũmũtiganĩria. Na mĩhang'o ya ũrigitani mathibitarĩ-inĩ ma mũingĩ yaya gũtharara thutha wa clinical officers kũiga mĩro yao thĩ. Hatakĩrĩ ũndũ ta nganja, macio no matemo ma riboti iria tũgũkorwo tũgĩkũnengereria na njĩra ĩgwete. Rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri. Tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na Wangũi wa Mwangi arĩ mũthathaũri na njĩra ya ciĩko. Minista mũnene Musalia Mudavadi nĩ endekithĩtie mĩario gatagatĩ ga thirikari na mũng'ethanĩro igũrũ rĩa kĩrĩa augĩte nĩ ndariri cia gũkobobana kwa ũigithia bũrũri-inĩ kumana na ũteti ũrĩa ũkoretwo ũgĩtabanio nĩ mĩena yerĩ na mĩahũ yerĩ ya kĩũteti. Akĩaria hĩndĩ ya kũhingũrwo gwa kĩgomano kĩa o mwaka kĩa athikabu a kanitha wa Gatoreki kuma gĩtaro-inĩ kĩa Afrika, Mudavadi oigĩte ihinda nĩ ikinyu kanitha ũhũthĩre mahinya maguo kũrehe hamwe mĩena ĩrĩa ĩrokanĩrĩra. Kwaya mĩbango ya mĩario ya ũrũmwe gatagatĩ ga thirikari na mũng'ethanĩro igĩrĩrwo metha-inĩ thutha wa minista mũnene Musalia Mudavadi gũkaĩra kanitha na atongoria a ndini magomane itugĩ ici cierĩ irĩ irathima na hinya kĩũteti oro mũthenya. The church that I address today, you have a big footprint in the region. Open the back channels. It's a very powerful tool in diplomacy. Open the back channels. Talk to the warring and conflicting parties. Get them to sit under one roof on the same table and stop the violence. We rely on you. We depend on you. Muthenya ũmwe tu kuma mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathi Gachagua oria aigithia metheme kũigithia Kenya kumana na ũhũthĩri wa nyanake gũcũgĩra ngahĩha cia kĩũteti, minista mũnene Musalia Mudavadi onekete kũgera o gacĩra gaka ka ũigithia agĩkaĩra kanitha ũhĩte ũteti ũrĩa ũrathiĩ na mbere bũrũri-inĩ ũtanathinĩkana. I want to call upon tourists to suspend their visit to Kenya until next year. Tumalizane na hii administration, we deal away with goons and rogue policemen, then ndio mkuje. We want to tell investors, foreign investors, between now and the next election, to stay away from this country. What is the economic value of peace? How do you quantify peace? Because we have seen with the crisis in the Middle East and in Europe, even the most beautiful airports have become ghost buildings just because one critical ingredient is missing: peace. Mudavadi oho nĩendekithĩtie ũhũthĩri wa nenda ũrĩ na ũigĩrĩrĩki makĩria kũrĩ mbeũ njĩthĩ, akiuga ũregenyũku nenda-inĩ no ũmaume mĩeke ya mawĩra ona nja wa bũrũri. Be very careful because I met a diplomat who said there's one word or one phrase young people never like hearing. And I asked, "What phrase is that?" And he said, "Just be a little patient." That simple phrase to the young people, "Just be a little patient." It will make a big difference in your lives and in your future. Mwena-inĩ wake, gavana wa Nairobi Johnson Sakaja orĩtie kanitha wĩkĩrĩre kũhe ayuthi mwĩhoko makĩria mahinda-inĩ maya maritũ kĩwonjoria, amu ikundi iregenyũku arĩ hamwe na ateti nĩho maronera mweke wa kũhũthĩra ayuthi ũru. We have a challenge today because many of these disillusioned young people, and I keep saying, the biggest security challenge in our region is not Al Shabaab, it is not Al Qaeda. It is millions of disillusioned, disengaged young people. And we've seen them being misused locally by politicians, by my colleagues, and many times even some of us are blamed. And we really must come strong as a church to bring back sanity and to stop that idea of goonism, political misuse of these young people. Let us give them hope. I'm very Elections will come and go. But our nation's unity, stability, and future must endure for generations to come. Effective democracy extends beyond elections to the delivery of tangible results by the elected leaders. Andũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaũra wa Ndung'u. Borithi mwena wa Isinya kaunti-inĩ ya Kajiado nĩ maikĩtie ngono mũndũrũme wa mĩaka 30 agĩkuruhanio na gĩkuũ kĩa mũirĩtu wa mĩaka 23 ũrĩa ũrerĩkana ararĩ mwendwa wake. Nakuo mwena wa Kirinyaga kaunti-inĩ kana mwena wa Kibebe kaunti-inĩ ya Kirinyaga, Mwea, gĩko o ta gĩkĩ nĩ kĩhanĩkire gĩgĩkuruhania abithaa wa borithi wa ũkũrũ wa mĩaka 56 ũrĩa ũhũrire mũtumia wa mĩaka 39 mararĩ ndũgũ rithathi 4 na kũmũraga, na thutha ũcio onake eyũraga ta ũrĩa tũramenyithio thĩinĩ wa riboti ĩno. Mwĩrĩ wa Gaudesia Amwai ũkorirwo nĩ mwendwa wake nyũmba-inĩ ĩmwe ĩrĩa arakomborete itũũra-inĩ rĩa Sacco Isinya thutha wake gũkorwo atakwamũkĩra thimũ. Kũringana na famĩlĩ ya Amwai, mbere ya gĩkuũ gĩake nĩ aramerĩte nĩ aramũkĩra ndũmĩrĩri cia kũmũguoyohia kuma kũrĩ mũndũrũme mararĩ ndũgũ ya kĩwendo no magĩtigana mwaka ũmwe mũhĩtũku. Alikuja akarent Kitengela, the ex ako Kamulu, so walikuwa kila mtu ako pathway. Sasa huyu alikuwa ameanza life yake, sasa ndio huyu akakuja huku aka, ni kama alikuja kumwattack na huku mali anaishi juu yeye alianza new relationship. I think ilihurt huyo msee ndiye akakuja kummaliza. Abithaa wa DCI sub county-inĩ ya Isinya nĩekĩrĩte mũkonde gũikio ngono kwa mwĩkũĩrwo wa njũragano ĩno ehithĩte mwena wa Mara barabara-inĩ ya Kangundo. Kutoka ukweli nilifika hapo, kufika hapo chini mpata watu wamejaa juu ni ghorofa. Kufika hapo chini naona watu wamejaa kuanzia stairs. Hapa nikajua kweli ni kama ni kitu imefanyika. Kuenda kufika kwa nyumba, pata mlango imefungwa, lakini baadaye ilifunguliwa, nikapata sister yangu hali yako nayo haikukuwa ile hali unaweza sema hata amejiua. Kwa mind nikajiambia huyu ameuliwa. Ningeomba tu serikali tusaidie kulingana na uchunguzi wake vile inafanyikana, tuweze kujua tunaweza kufanya namna gani. Hatuna lolote tunaweza fanya sababu imetendeka na ni uchungu. Jinsi nilivyomuona kama amekuwa, dalili yake sioni kama niko na nguvu sana. Riboti ya ũthuthuria wa mwĩrĩ ĩrĩa ĩtabanĩirio thibitarĩ-inĩ wa Kitengela ĩkĩonania Amwai akuĩte kumana na gũitwo, mwĩkũĩrwo agĩtanywo gũkinyio igoti-inĩ mũthenya wa rũciũ. Kuna huku na mbele ya neck and it has gone even inside, so there is a lot of bruising on the neck hii ya shingo, kumaanisha kwamba there was compression, there was pressure on the neck. So we say this cause of death is what we call neck compression due to manual strangulation, kunyongwa na mkono ama na kitu ingine pengine geta or something. Ngero ta ĩno nĩ ĩhanĩkĩte mwena wa Kĩmbĩmbĩ, Mwea kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, kũrĩa abithaa wa borithi wa ũkũrũ wa mĩaka 56 ahũrĩte rithathi 4 na kũũraga mũtumia wa ũkũrũ wa mĩaka 39 mararĩ ndũgũ na gũcoka kwĩyũraga na njĩra o ya kwĩhũra rithathi. This is staff quarters. We got this message this morning at about 6. Agĩkĩra ndeto ĩno mũkonde, mũnene wa borithi wa Mwea Stephen Okal augĩte marekũa gĩko gĩkĩ kĩracũngĩrĩirio nĩ mbara cia kĩwendo gatagatĩ ka aya erĩ. I just want to confirm that we had an incident where one of our officers shot himself after murdering the wife due to unknown reason. The matter is being investigated and you will be informed fully on what transpired. Maabithaa a borithi nĩ mambĩkĩte ũthuthuria, nayo mĩĩrĩ ya aya erĩ yatwarwo mocarĩ-inĩ ya Kĩrũgũya. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Edwin Mbugua. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mũingĩ kuma matũũra matiganĩte gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya rũgongo nĩ morĩtie thirikari kũrĩkia waki wa barabara ya kuma Thika gũthiĩ Magumu, kũrĩa mĩtino ĩkoretwo ĩkĩhanĩka na njĩra nene na gũtiga andũ na maithori. Maikĩtie ihoya rĩrĩ kũrũmĩrĩra mũtino ũrĩa ũhanĩkire rũcinĩ rwa ũmũthĩ ũgĩkuruhania arutwo 18 a mathukuru matiganĩte arĩa marathiĩ na mbere na kũrigitwo mathibitarĩ-inĩ matiganĩte kaunti-inĩ ĩno ya Kiambu. Matigari ma ngari ĩrĩa ĩkuruhanirio mũtino-inĩ barabara-inĩ nene ya Thika gũthiĩ Magumu thutha wayo kũrutwo ngurumo kũrĩa yatinda. Arutwo 18 a mathukuru matiganĩte magĩtigwo na nguraro njũru iria marathiĩ na mbere na kũhoneria mathibitarĩ-inĩ maigania Gatũndũ na Thika. Ngari kwĩna ngari ĩmwe ĩkũhĩtũkĩte rĩu cigũgeragia gũteng'erania Ĩrĩ gũtũkuĩte gũgeragia gũteng'era na ĩrĩa ĩ mbere itũ, twakinya akũhũra kona tũtakinyĩte ndiko, ngari ĩyo agĩthiĩ kũhũra kona, ndereba yaremwo kũhũra kona, ngari ĩkata yaikũrũka nginya ngurumo. Ciana icio nĩ igĩire na nguraro njũru mũno iria tũhotire gũkorwo tũnyitanĩire na thibitarĩ wa Igegania, tuoka gũkũ Igegania twakora ndagĩtarĩ already nĩ mekwaratĩtwo, koguo matuĩka a gũtangĩkĩrwo haraka mũno. Gũkũ thĩinĩ wa thibitarĩ ĩno ya Igegania nĩ ciana 11 no othe mauma gũkũ makũrehetwo gũkũ macoka maheo referral ya gũthiĩ thibitarĩ ya South na ĩno ĩngĩ yathiĩ Thika thibitarĩ. Kũrerĩkana ndereba wa ngari ĩno ateire mwerekera na gũcũngĩrĩria kũgaragara kwayo, ndeto ĩrĩa ĩtigĩte mũingĩ na makĩria bamĩrĩ iria hutie na ihoru inene. Kũgũthĩtwo moko na magũrũ na gĩthũri. Yes. Waki wa bara ĩno gũkũ mwena wa Gĩthũbũkoni nĩkuo watigarĩrĩire na nĩtuonete nĩ macokereirie waki ũcio, metĩkĩre mahiũhahiũhie waki ũcio nĩgetha tũhote gũkorwo tũkĩgitĩra mĩtino ta ĩno yoneka na ĩngĩ mĩingĩ na hathara nyingĩ nginya cia economy nĩ ũndũ wa garage na ngari nyingĩ gũthũka. Gũthũka gwa bara ĩno ya kuma Thika gũthiĩ Magumu, ihenya rĩa matereba na wagi wa mĩtaro ya kũnyihia thibindi igĩkuruhanio na wongerereku wa mĩtino barabara-inĩ ĩno. Na no tũhoe barabara ĩno itũ ĩthondekwo nĩguo yagĩrĩre ĩtige gwĩka mĩtino ĩyo ĩreka. No ndereba nĩ akĩagire wa ngari ĩyo tondũ ndikiuma yumana ta nĩ tani boy tondũ tũtingiuga nĩ ndereba, tondũ ndereba tũcokie kũmuona thutha-inĩ harĩa aima. No nĩ andũ magĩkire wega magĩteithia na andũ merutĩra gũka othe na makua ciana na imwe ingĩ ciatwarwo na kũrĩa mbere nginya thibitarĩ. Mũingĩ na atongoria nĩ morĩtie thirikari kũigĩrĩrĩka waki-inĩ wa bara ĩno nĩguo gũthara mĩoyo. Ngĩrĩkia kwendia iria ndaigua kĩndũ kĩagamba tarĩ bomu, ngĩrora ndona rũkũngũ rũthiũrũrũkĩte mũno haha, no ngari ĩyo ĩkĩgwa na haha ĩgũire tarĩ kahuti ona ndinamenya nĩ ngari ngugaga ĩgwĩte mũkĩra ũrĩa ũngĩ. Niĩ ndaremwo nĩ kuga mbu, ndaremwo nĩ kwaria, ndambia kũhũra thimũ ngĩũragia kana nĩ mũranyonera mwana. Niĩ twaumĩra o kahora twakinya, tuoka twagĩkora ciana citũ o harĩa irũgamire ihĩtũkirwo nĩ magũrũ ma ngari hau me ciana ta ithano. Nĩ mũtino ũtigĩte itũra rĩrĩ na ihoru inene, mũingĩ ũkĩhoya thirikari kũrĩkia waki wa bara ĩno nĩguo kũnyihia mĩtino. Kuma barabara-inĩ nene ya kuma Thika gũthiĩ Magumu, gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya Rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Matthew Ndung'u wa Mbugua. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ madirekta arĩa marũgamĩrĩire gĩthomo kaunti-inĩ nĩ marutĩirwo mũkana makorwo maheanĩte namba ya arutwo arĩa marĩ mathukuru-inĩ kana thukuru-inĩ ciothe cia thekondarĩ gũkinyĩria tarĩki 24 mweri ũyũ, kwaga ũguo moerwo ikinya rĩhiũ kana matacũkĩrio makinya mahiũ na kũhinga kana matacũkĩrio makinya mahiũ ta ũrĩa twamenyithio thĩinĩ wa riboti ĩno. Kwa mbeca cia kũhũthĩrwo nĩ arutwo mathukuru-inĩ nĩ ũndũ ũkoretwo ũkĩhĩnga mĩhang'o ya mathomo mathukuru-inĩ, ũndũ ũrĩa ministry yugĩte ũrahĩngwo nĩ riboti ĩrĩa metereire kuma mathukuru-inĩ kũmenya namba ya arutwo arĩa o thukuru ĩrĩ nao. Kũrũmĩrĩra gũcererwo gũkũ, ministry ya gĩthomo nĩ ĩrutĩire county directors a gĩthomo mũkana makorwo maheanĩte namba ya arutwo mathukuru-inĩ mothe marĩa marĩ kaunti-inĩ iria marũgamĩrĩire nĩguo thukuru ihote kwamũkĩra kĩgĩna gĩkĩ. It is just a reminder, one function, one major function of field officers is to submit correct data on time. And currently the data we are requiring, you are aware we did away with NEMIS, now we have KEMIS. Akĩaria hĩndĩ ya kũhingũra kĩgomano gĩa thikũ igĩrĩ kĩa madirekta 49 arĩa marũgamĩrĩire gĩthomo gĩkĩro-inĩ gĩa kaunti, abithaa wa ministry ya gĩthomo ũrĩa ũrũgamĩrĩire mĩhang'o ya ũkinyanĩria wa maũndũ Nelson Sifuna augĩte ihinda-inĩ rĩrĩ no arutwo mirioni 2.6 mandĩkithĩtio mũgarũ na itanya rĩa arutwo mirioni 3.2, akĩũria arũgamĩrĩri aya a gĩthomo makaunti-inĩ marutithanie wĩra hakuhĩ na mathukuru nĩguo gũkinyanĩria ũndũ ũyũ mbere ya gatano ga kiumia gĩkĩ. Going forward, any decision, any projection that we do will be based on the data that is in KEMIS. That is why we are requesting, we started with senior school and it is ongoing. We want them to accelerate to ensure all the learners are captured so that no child is left behind. Harĩ gũkinyanĩria mathomo kũrĩ arutwo arĩa marĩ na mawathe matiganĩte, Sifuna augĩte thirikari nĩ ĩkũhe thukuru wa KISE wĩigĩrĩrĩki gũkinyanĩria mĩbango ya arutwo arĩa marĩ na mawathe na oho mathiĩ guothe bũrũri-inĩ kuongania namba ya arutwo othe arĩa marĩ na mawathe nĩguo kũgacĩrithia mathomo mao, akiuga ũndũ ũyũ nĩ ũgũteithĩrĩria gũbanga na kũgaĩra mathukuru mothe mbeca. Mũrũgamĩrĩri wa thukuru ũyũ wa KISE Ndagĩtarĩ Norman Kĩogora augĩte thukuru ũyũ ũtungatagĩra arutwo marĩ na mawathe gatagatĩ ka 200 nginyagia 300 o mũthenya. Mainly to be sensitized on the devices that assist learners with challenges, the special needs. These are people who interact with the learners in the field. These are the people who have the data, and also in various forums, they interact with the community and parents of these children. We need to engage all the stakeholders as a matter of urgency to identify needs of the learners countrywide. And they said without doing needs assessment, it is not possible for the factory to be useful. And therefore, this meeting becomes very critical because the directors who are here are the ones with the student on the ground. We are giving timelines so that they go and ensure by that time all the children have been enrolled in KEMIS. And where there are challenges, we come in to assist. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njeri wa Njoroge. Munene wa ruhonge rwa DCI Mohamed Amin nĩ ekinyirie igoti-inĩ ũmũthĩ thutha wa mũcirithania Alexander Muteti kũmwatha ekinyie kana kũmwatha mekinyie marĩ andũ kĩũmbe kumana na cira ũrĩa ũrathiĩ na mbere ũgĩkuruhania rũhonge rwa ũgitĩri. Amin marathĩtwo hamwe na mũnene wa borithi Douglas Kanja mekinyie gũtarĩria kũrĩ andũ atatũ arĩa nĩ Macmillan Kiarie, Michael Olo na Ian Otieno marĩ gũkĩrĩkana manyitirwo mĩgwate nĩ maabithaa a borithi. Kũrũmĩrĩra cira ũrĩa ũhandĩtwo igoti-inĩ ũgĩkuruhania borithi harĩ kũra kwa Macmillan Kiarie, Michael Olo na Evans Otieno, mũnene wa rũhonge rwa ũthuthuria DCI Mohamed Amin nĩ ekinyirie igoti-inĩ inene mbere ya mũcirithania Alexander Muteti ta ũrĩa marathĩtwo. Amin ekinyire igoti-inĩ thutha wa mũcirithania Alexander Muteti kũrega marũgamĩrĩrwo nĩ anini ao cira-inĩ ũyũ nĩguo gũcokia ciũria cia kũra kwa atatũ acio arĩa nginya ũmũthĩ matoĩkaine kũrĩa marĩ na thutha wake gwĩkinyia mohora mathiĩ thutha wa gwathĩkĩra igoti. We reiterate again that we are the applicants in the matter. The burden of proving or disproving is still borne on us, and the respondents here cannot at any given point force us to close our case. Makĩaria mbere ya mũcirithania Alexander Muteti, nyina wa Evans Otieno augĩte ageretie gwetha mwana wake nginya ceceni-inĩ cia borithi o ũndũ ũmwe na mocarĩ na gũtirĩ umithio onete, akĩenda igoti rĩmũteithĩrĩrie kuona mwana wake. The next day nikapumzika, on a Wednesday nikaanza kusambaza kwa mtandao, kusambazia friends wanisaidie kusambaza. Buruburu waliniambia, Buruburu waliniambia in case nisikie anything yenye inaweza link to his whereabout niweze kuambia. Mwena-inĩ wake ithe wa Kiarie Stephen Mugo oigĩte mwana wake anyitirwo mĩgwate mwena wa mwĩhoko nĩ arũme atatũ arĩa marekwo nĩ maabithaa a borithi, akĩenda igoti rĩrutĩre watho borithi moige kũrĩa mwana wake arĩ. Ule kijana tulijaribu, alijaribu kutupea information kidogo. Yeye tu anasema gari ilikuwa imesimama kwa barabara, watu watatu wakatoka, wakachukua kijana wakamweka kwa gari na ikaenda na mbio sana. Piga masimu nyumbani relatives wangu kuuliza kama Kiarie wanapatikana huko, wananiambia hapana. Nimeenda mahospitalini, nimeenda Kenyatta, Morgue, City Mortuary, Mama Lucy, pia msichana wangu ako KMTC. Kila mara namwambia aingie kwa ward. Cira ũyũ ũgathikĩrĩrio tarĩki 23 mweri ũyũ. So Mr. Mango, Mr. Maina and team, Make sure you get this order before you leave the court precincts. Have it served upon the Director Witness Protection Agency for appropriate action. Eh? Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Maina Kĩhumo. Tũgĩthiĩ na mbere na riboti ingĩ nĩ atĩ motungata ma ũrigitani nĩ matanyĩtwo gũtharara thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ guothe bũrũri-inĩ kũrũmĩrĩra mũgomo wa clinical officers ũrĩa wambĩrĩirie ũmũthĩ. Ũtongoria wa kĩama kĩa arigitani aya ugĩte mũgomo ũyũ ũgũthiĩ na mbere nginyagia mateta mao mathikĩrĩrio na metherwo kĩhonia gĩa gũtũra. Maramatha motungata thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ maya gũtũngana na mĩnyamarĩko angĩkorwo ndũgamano ĩrĩa ĩhandĩte gatagatĩ ga thirikari na kĩama kĩa arigitani a gĩkĩro gĩa clinical officers ndĩgũthira. Ũũ nĩ kũrũmĩrĩra mũgomo ũrĩa wambĩrĩirie wa arigitani aya arĩa maugĩte ona thengia wao gũthaitha thirikari na kũmĩũria ĩkinyanĩrie ũiguano ũrĩa mekĩranĩire gũtikoretwo na dalili o ciothe cia gũkinyanĩria mendekithia mao. Usitumie pesa zako kuja katika hospitali na wakati zimeisha fungwa na governors wamesema zifungwe na tumefunga, uende kwa hospitali ingine ya private ambapo utapata services. And hii cost ambayo unaenda kutumia ujue ni gavana wako anataka namna hiyo. We need to reverse the management of health human resource to the national government so that the counties can be left with managing the facilities. Mateta ma arigitani aya makoretwo arĩ arigitani 7450 arĩa makoretwo mũbango-inĩ wa UHC maheo wĩra wa gũtũra. Mũikarĩri gĩtĩ kĩama-inĩ gĩkĩ Peterson Wachira akĩorota kanjũ ya magavana na kuga ndĩronania wendi wa gũtĩĩa rĩendekithia rĩrĩ ona thengia wa mbunge ya bũrũri kũhĩtũkia kĩgĩna gĩa gũkinyanĩria mũbango wa wandĩkani wa arigitani aya. Thĩna witũ ti mbeca, mbeca ciĩkuo. Thĩna witũ nĩ atĩ governors arĩa mwaheire makorwo makĩrora ũgima wa mwĩrĩ maramũrire kũhũra siasa na ũgima wa mwĩrĩ wanyu na kũmũtiganĩria. We push them to do the right thing because now they are behaving like wheelbarrow. They must be pushed for them to act or to move. So we will move them like a wheelbarrow, whether loaded or unloaded. Gũkĩrĩ ũguo aruti wĩra aya maugĩte matirĩ na wĩki o tiga kũiga mĩro thĩ na gũthararia motungata ma ũrigiti amu ona kandarathi ciao nĩ irĩkĩtie gũkinya mũthia na ũguo matirĩ na ũma wa kana nĩ mekwamũkĩra mĩcara. This budget has been allocated, and yet up to now these UHC staff have not been given the permanent and pensionable letters that they deserve. Tutaanza maandamano na itakuwa inaendelea kila wiki. Ngĩribotera Kameme TV ngetwo Wambui wa Njũgũna. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ thirikari nĩ yambĩrĩirie gwaka kaburi ka mwanya ga kĩririkano kĩa ũrĩa warĩ mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga mwena wa Bondo kaunti-inĩ ya Siaya. Waki ũcio ũgũkinyanĩrio nĩ rũhonge rwa mbirarũ kũrĩa ũtarĩirio kũhũthĩra ciringi mirioni 30 itanya-inĩ rĩa kũhe mweke njiarwa iria igoka kũhota gũthoma thabarĩ na mũtũrĩre wa kĩũteti wa mũtigairĩ Raila Odinga. Kaburi gaka ga kĩririkano kĩa ũrĩa warĩ mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga gatanyĩtwo gũthondekwo na njĩra ya mwanya gagĩkuruhania rũgano rwa thabarĩ yake ya kĩũteti ũrĩa wĩyathi wa ciama ngũrani cia kĩũteti wakinyanĩirio gũkũ bũrũri-inĩ na kũndũ gwa gũteithia arutwo gwĩka ũthuthuria. Karathondekwo hakuhĩ na gaburi ka ithe Jaramogi Oginga Odinga mwena wa Bondo kaunti-inĩ ya Siaya. Mĩhang'o ĩrĩa ĩrakinyanĩrio nĩ rũhonge rwa mbirarũ ũnyitanĩri na Museum of Kenya gagĩhũthĩra ciringi mirioni 30. It is a clear demonstration of the government of Kenya's commitment to preserving the legacy of the late Honorable Raila Amolo Odinga, who has contributed greatly to national unity, as has been said here, He has contributed greatly to constitutional reforms and the social progress of our country. Akĩaria thutha wa kwambĩrĩria mũthingi wa gaburi kau, minista wa ũgitĩri wa bũrũri Soipan Tuya oigĩte nĩ maiguithanĩirie na bamĩrĩ ya Raila gũkinyanĩria mwaka ũcio, kũrĩa atarĩirie bata wa njiarwa gũthoma rũgano rwa mũtũrĩre wa mũndũ wehothete kũrĩ bũrũri. Phase one of this project, as has been said, is envisioned to include a national monument documenting Raila Odinga's political journey and contributions, a public learning and archival center for Kenya's democratic history, a cultural and tourism landmark that strengthens Kisumu's heritage profile and indeed the entire of Kenya. Minista wa Thothaitĩ Wycliffe Oparanya nĩ atũgĩrĩtie ikinya rĩrĩ akiuga nĩ rĩkũhe mweke arutwo a mathomo ma kĩũteti gũthoma na gũtaũkĩrwo ciĩgiĩ ũteti. Its design, construction, and creation should reflect professional excellency and faithful stewardship of public resources. It should complement the existing Jaramogi Oginga Odinga Mausoleum and establish Kang'o ka Jaramogi as an important for understanding Kenya independence and democratic journey. Mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Senator Oburu Odinga nĩ acokeirie ngatho thirikari akĩenda gathondekwo na ũmenyereri na ũigĩrĩrĩki mũnene. We are doing this more or less like an emergency, and we want to complete it within 2 months. But I hope that that hurry will not compromise quality. I hope that quality will be retained and it will be as good and as modern as the young people wanted. Raila Odinga athikirwo hakuhĩ na gaburi ka ithe mwena wa Bondo thutha wake kũhurũka mwaka mũhĩtũku. With a phased execution to maintain quality and heritage standards. And I want to assure the Jaramogi family, the family of the late Right Honorable Raila Odinga, that indeed quality shall not be compromised by the speed that we have to put into this project. Handũ-inĩ ya Kameme TV niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra. Thutha wa riboti ĩyo rĩu nĩ ihinda rĩega rĩa kwamba gũikĩrio oro hanini mwĩrori wa Kameme TV, no nĩ tũracokereria na mũtambũrũko wa mohoro, ndũgathengie mũtambo. All right, listen up. Colgate is on a mission. It's kind of a big thing. Colgate Herbal uses traditional nature's herbs and combines it with Colgate science for healthy gums and strong teeth. Colgate Charcoal Gentle Clean cleans and polishes teeth for a whiter smile and a naturally fresh and clean mouth. Choose natural. Choose Colgate Charcoal. Asante kwa kunipigia simu. Simu yako nitaipokea kwa muda usiokuwa mrefu, na nisipoishika usijali, nitakupigia mimi mwenyewe. Kupata nitakupigia kama skiza tune yako, piga *811*617#. Wajua tusemani ati "Oh, ndoa mbahati." Mi naamini ndoa ni ushindi, na ushindi wenyewe bila juhudi utoboe. Hayo ndo mambo niyapendayo sasa. Nikae nyumbani nimpikie mume wangu, nimsubiri aje, we create such moments. Buy the aerial decoder at only 1,399 shillings and the dish decoder at only 2,499 shillings. Usijisumbue. I know you feel guilty too. 1-0. Yes, exactly, that's it. Mwangalie kwanza anavyojichekia kwenye picha. Mimi nataka ufocus tu on being my wife. Achana na mtandao. You and mama are going to have a divorce. Nani amekwambia maneno? Sam anafanya hivi ili akufundishe lesson. Singependa kuona ndoa yenu ikivunjika. But trust me, I will fight for her happiness all the way to the very last. Recharge your monthly subscription today and get upgraded to the next higher bouquet for one full month. Star Times. Enjoy digital. All right, listen up. Colgate is on a mission. It's kind of a big thing. Colgate Herbal uses traditional nature's herbs and combines it with Colgate science for healthy gums and strong teeth. Colgate Charcoal Gentle Clean cleans and polishes teeth for a whiter smile and a naturally fresh and clean mouth. Choose natural. Choose Colgate Charcoal. Ithuĩ tũtigweterera mahinga mamũinĩre nĩ amu tũkũmũgoca o rĩu twĩna hinya na mĩhũmũ. Gĩkĩ nĩkĩo kĩgoco. Ũkai rĩu na ndarama ona ciĩgamba nĩ amu nĩ tũmũreheire kĩgoco gũkũ gwa Kameme TV. Nĩ tũnyitanĩre o mũthenya wa gatano kwanja thaa 4 cia ũtukũ na mũthenya wa kiumia kwanja thaa 9 cia hwaĩ-inĩ. Kĩgoco Live Band nĩ tũmũgoce ta Daudi nginya ciohoke. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Nĩ twacokereria na nĩ ngatho nĩ gũkorwo ũtwaranĩte hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa mũtambũrũko wa mohoro. Tũthiĩ na mbere na gũkũmenyithia bengi ya Cooperative nĩ yanĩrĩirwo gũkorwo arĩ yo bengi ĩrĩa njega mũno harĩ motungata mayo ma ũhoro-inĩ wĩgĩmaine na digital banking thĩinĩ wa ngerenwa cia 2026 Euromoney Awards for Excellence. Bengi ĩno yamũkĩrĩte ngerenwa ĩno kuma kũrĩa mũciĩ-inĩ mũnene wa London harĩ kambuni iria iheanaga motungata ma kĩmbeca thĩinĩ wa thĩ. Bengi ĩno yugĩte ngerenwa ici igĩrĩ nĩ kĩonereria harĩ motungata mayo harĩ gũtungatĩra aigithia na customers ayo na motungata ma igũrũ na marĩ na umithio harĩ ũigithia wa kĩmbeca na ũkinyanĩria wa motungata mayo mwena-inĩ wa digital, ũndũ ũrĩa ũthiĩte na mbere na gũkũrana kana gũkũra na gĩkĩro kĩnene. Ihinda-inĩ rĩrĩ bengi ĩno ĩrĩ na akaunti citanyihĩire mirioni 9.8 iria ihingũrĩtwo nĩ andũ kũhĩtũkĩra bengi na mĩtambo-inĩ ya kĩrĩu ya digital banking na gĩcunjĩ kĩa 90% kĩa motungata andũ makĩhũthĩra ũkinyanĩria wa kĩrĩu wa digital na njĩra ingĩ. Akĩrahĩra ũhotani ũyũ, mũrũgamĩrĩri mũnene wa bengi ĩno ndagĩtarĩ Gideon Mũriũki oigĩte ũhotani ũyũ nĩ wĩkĩrĩte kĩrore harĩ wĩrutĩri wa bengi ĩno gũtungata andũ ũigithia-inĩ wa kĩmbeca gatagatĩ ka mangĩ, na bengi ĩno nĩ ĩgũthiĩ na mbere na kũigithia motungata mayo ona makĩria nĩguo gũteithĩrĩria andũ na onjoria gũkinyanĩria mabataro mao ma kĩmbeca. Ngerenwa ĩno kana ngerenwa ĩno ĩgũkinyithia ngerenwa 5 iria bengi ĩno ĩhotanĩire nĩ ũndũ wa motungata mehũranĩire. Ngerenwa ya The Euromoney Awards for Excellence ĩheanagwo kũrĩ kambuni cia motungata ma kĩmbeca iria ciĩhotanĩire harĩ motungata, ũthundũri, kũrũmbũiya customers na mĩbango mĩkinyanĩru harĩ sekta ya bengi na ũkinyanĩria wa kĩmbeca. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ ngwatanĩro ya gũtetera ihoto cia aruti wĩra wa mũingĩ nĩ yũrĩtie kamĩtĩ ya SRC gũteanĩria mendekithia marĩa yanĩrĩire megiĩ njoherera cia aruti wĩra ihinda-inĩ rĩa thikũ 7 ciũkĩte, na kwaga ũguo ngwatanĩro ĩno ĩtacũkie makinya ma kĩwatho. Kũringana na ngwatanĩro ĩno, makaya mao megiĩ nyongerera ya njoherera mati na thingatithio ta ũrĩa marendaga. Na rĩtana rĩao nĩ kamĩtĩ ĩno ĩkinyanĩrie kĩĩranĩro kĩrĩa yerĩire aruti aya a wĩra. Atongoria ngwatanĩro-inĩ ĩno ya kĩama kĩa aruti wĩra wa mũingĩ matarĩirie atĩ mĩcara yao ĩrĩga gũthũrimwo mĩaka 15 mĩhĩtũku na thengia wa ngarama ya mũtũrĩre gũkorwo yambatĩrĩte na kũmahinyĩrĩria. Kamĩtĩ ya kũrora mĩcara ya SRC ndĩkoretwo ĩkĩonania wendi wa gũthũrima mĩcara na marĩhi ma njoherera marĩa aruti wĩra aya mamũkagĩra. SRC is not good for civil servants, period. Maugĩte ona thengia wa kwandĩkĩra marũa ministry ya ũruti wĩra wa mũingĩ mweri wa kana mwaka ũyũ, gũtirĩ ũndũ ũcenjetie amu marũa marĩa mamũkĩrĩte monanĩtie marĩhi marũgamĩire o harĩa matũire. The Principal Secretary for Public Service unilaterally and in bad faith sent a letter for a purported structure which she negotiated herself to Public Service Commission, to SRC, and SRC approved the letter. It is our position that SRC has overstepped its mandate. Nĩ marutire mũkana wa thikũ 7 kũrĩ thirikari ĩkorwo ĩteanĩirie mendekithia marĩa kamĩtĩ ya SRC ĩrekereirie kuona matiakuruhanirio harĩ gũkinyanĩria matua macio na kwaga ũguo matacũkie ikinya rĩa kũhanda cira igoti-inĩ. There is no house in this country, there is no landlord in this country who can house someone for 2,500 per month. Even in a mabati house, you cannot pay 2,500. Hamwe na ũguo nĩ mendekithĩtie mĩcara ya njoherera ĩrĩa nĩ hamwe na marĩhi ma nyũmba mongererwo kuma ciringi 2,700 nginya 6,000, namo marĩhi ma ngari nĩmo commuter allowance mongererwo kuma ciringi 3,000 nginyagia ciringi 4,800. Don't publicize salaries as if they are public goods. Salaries are private to individuals. And even if you publicize salaries, then do them a favor. Do the right thing. Increase it then. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjĩra wa Mũngai. Thirikari ya kaunti ya Kirinyaga nĩ ĩthomithĩtie arĩmi makĩria ma 2,000 njĩra cia ũrĩmi wa mbembe nĩguo kũmaharĩria harĩ mbura ĩrĩa yũkĩte El Nino rungu rwa mũbango ũrĩa wĩrĩga kũrugũrio nĩ Gavana Anne Waigũrũ wa masomo mashinani. Ceceni cia ũrĩmi arĩmi nĩ mathomithĩtio mĩcagũrĩre ya mbegũ njega cia kũhanda iria igũkorwo na magetha maingĩ. Hĩndĩ ya mathomo ma ũrĩmi ceceni-inĩ ya ũrĩmi ya Kangai Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, makĩria ma arĩmi 2,000 nĩ magĩte na mweke wa gũthomithio njĩra cia kũrĩma mbembe. Na wa Kangai yothe na Kirinyaga. Mathomo maya rungu rwa mũbango wa masomo mashinani ũrĩa warugũrio nĩ Gavana Anne Waigũrũ ũtanyĩte gũkinyĩra arĩmi matũũra-inĩ na kũmathomithia ũrĩa mangĩhota kuongerera magetha mao mĩgũnda-inĩ na njĩra ya kũhanda mbegũ cia mbembe cia maciaro ma igũrũ. Mathiĩ mateithania na arĩmi kũmahe indo cia inputs, fertilizer, ningĩ kũmateithia na soil testing nĩguo mũndũ ndagathiĩ gũtinda agĩka like gũtinda akĩrĩma akĩhandaga kĩndũ gĩtarakũra, tugakorwo na soil testing, ũkera andũ aya inyuĩ gũkũ mĩciri no ĩkũre, andũ a nyanya ũkamera rĩu rotate nyanya rĩu nĩ ũkũrĩtie mũno, rĩu amba ũkũrie kĩndũ ta waru kana kĩ. Agĩtongoria mathomo maya, Minista ũrĩmi thirikari-inĩ ya Kirinyaga Ndagĩtarĩ John Gachara augĩte arĩmi nĩ mataũkĩtwo nĩ njĩra cia gũcagũra mbegũ njega cia kũhanda iria igũkorwo na magetha maingĩ. Nĩ mbegũ ĩkũmateithia mũno nĩ ũndũ nĩ mbembe ĩrakũra wega na ĩrutĩtwo utafiti wega, nĩ ĩgũkũra Kirinyaga wega, nĩ ĩkũmahe product njega, na beyond gũkũria mbembe ĩyo no manyitanithĩtio na andũ arĩa mekũgũra mbembe ĩyo maretwo Farmers Choice. Koguo ũguo nĩguo kaunti ĩreka, ĩgetha andũ mekũhota gũteithĩrĩria mũrĩmi kuona mbegũ njega na kũmanyitanithia na andũ arĩa mekũhota kũgũra mbegũ ĩyo wona makũria irio icio. Nĩgetha mũrĩmi witũ ahote gwĩteithĩrĩria na kuona baida nene ũrĩmi-inĩ wake. Ndagĩtarĩ Gachara augĩte nĩ marĩkĩtie gũtũma maabitha ũrĩmi matũũra-inĩ gũthomithia arĩmi njĩra cia ũrĩmi mwega na kũrehe kĩonia kũrĩ mathĩna marĩa maramagũmĩra. Marĩkĩtie gĩthomo kĩa ũrĩmi, mekĩte degree cia ũrĩmi, diploma cia ũrĩmi, anake 147, o mwanake o sublocation ena officer wa ũrĩmi, tũrameta agripreneurs. Acio nĩo marahota gũtwarana na mũrĩmi nĩ ũndũ nĩ mathomeire ũrĩmi, na o magĩtwaranaga na mũrĩmi makĩmuonagia kũrĩma, nao no mara receive mathomo mangĩ ma extension kuma kwĩ director witũ wa ngirigaca akĩnyitanĩra na officer arĩa angĩ aitũ. Mũtaaramu wa ũrĩmi Peter Kĩbũrĩ augĩte arĩmi mangĩtĩkĩra kũhĩmbĩria mathomo marĩa mahetwo nĩ megũkorwo makĩongerera magetha mao. Mũrĩmi no acagũre mbegũ njega lakini akore zoni ĩrĩa arathiĩ kũhanda tio zoni ya mbegũ ĩyo. Ũguo tũramatarĩria nĩ tondũ arĩmi magwagĩra o kĩambĩrĩria, tondũ tugaga njũgũma njega yumaga ikũrĩro. Ũguo mũrĩmi mbere mbere ataũkĩrwo mbegũ ya zoni yake nĩ ĩrĩkũ, variety ĩyo nĩ ĩrĩkũ, agĩthiĩ nduka-inĩ nĩ amenye atĩ nĩ variety ĩrĩkũ. Ũguo nĩguo mũrĩmi ndakae kũgwa thĩinĩ wa magetha make, no nginya ataũkĩrwo variety ya zoni yake. Arĩmi nĩ matũgĩrĩtie mũbango ũyũ makĩũria thirikari ya kaunti ĩthiĩ na mbere kwaria mathomo maya kaingĩ. Rekei ndĩmwĩre ngĩgĩa mbembe iria ndĩtonaga na ngĩbotaga gwĩkĩra mbembe ikũmbĩ niũ ndĩngĩrira ona njũragia atĩrĩ nĩkamatathiaga o ũguo matũre marutaga cingĩ. Na nĩ iraruta wĩra mwega mũno tondũ ceceni icio ciothe nĩcio ihotete gũtũmithia nginya arĩmi a itũra rĩrĩ na haswa a Kĩrĩnyaga kĩgima mahote gwĩteithia tondũ nĩ marahota gũkorwo na kĩndũ mĩhuko yao, makahota kũmanage ciana ciao, gũthomithia, gũcihumba nguo na gwĩka maũndũ maingĩ ona cia kũrĩa no monaga. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ. Nĩ ngatho mũno Wainaina wa Kĩariĩ, na tũthiĩ na mbere na mũtambũrũko. Reke ngorwo ngĩkũnengeria riboti haha ya atĩ thirikari nĩ yũrĩtio ĩigithie kĩgĩna kĩnene thĩinĩ wa gũkũria rũhonge rwa mathomo ithenya-inĩ rĩa maũndũ matiganĩte marĩa thirikari ĩreka matekũguna mũingĩ. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio nĩ atongoria matiganĩte gũkũ Nairobi arĩa maugĩte kũrĩ na mathenya maingĩ marĩa maronekana harĩ ũheani wa mbeca kũrĩ sekta ya gĩthomo. Matongoretio nĩ mũmbunge Benjamin Gathiru wa Embakasi Central. Atongoria aya maugĩte atĩ mbeca iria irahũthĩka mĩako-inĩ ya nyũmba cia raithi ĩkoretwo ĩtekũguna mũingĩ ũrĩa kana ũrĩa cingĩguna gĩthomo. Mwena-inĩ wake mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya thukuru wa thekondarĩ wa Mwangaza Professor Jenga Rago nĩ agathĩrĩirie ikinya rĩa mũmbunge ũyũ gũteithĩrĩria thukuru wa thekondarĩ wa Mwangaza kũgĩa na mbathi. Tukoretwo na thĩna mũnene mũno gũkua ciana citũ tondũ tũkoretwo tũthiaga kũhoya mbathi kwĩ mathukuru marĩa tũkuhanĩrĩirie kana tũgathiĩ gwetha matatũ cia forward. No rĩu niĩ nĩ ndathire kwĩ Major Donk, na ndathiĩ kwĩ Major Donk mheshimiwa nĩ angenirie mũno tondũ ona tondũ ndamwĩtagia mbathi ngũrũ anjĩrire ngũkũhe njerũ, na rĩu rĩ kaũndũ kau nĩ garĩkia kũhinga ũmũthĩ. We have houses that are being done all over the country. But are these houses helping? No. Why can this money, the housing levy, be changed to a school funding model money? Instead of charging us the housing levy, we be charged money to finance the education. and ensure that each and every kid, without caring where he or she comes from, without caring about the financial of the family, we ensure that every learner will be able to stay in school without being told to pay school fees. Pili, tuliona that there is a funding gap, especially for universities and even for some secondary schools. You cannot tell me that the government can find 10 billion to campaign in Olkalou and buy boats and give gas na vitu zingine, and yet you cannot find money to fund our schools. That is unacceptable. Hatakĩrĩ ũndũ ta nganja wakĩigua rũgambi rũu ũgakĩmenya twathiĩ kũrĩa iharo-inĩ ĩmwe kwa ĩmwe na timu ya bũrũri Harambee Starlets no ithiĩte na mbere na meharĩria gĩcigo-inĩ kĩa Miramas bũrũri-inĩ wa Faranja mbere ya mbĩtĩka cia gĩtaro kĩa Afrika mwena wa Nyerari kwambĩrĩria tarĩki 26 mweri ũyũ bũrũri-inĩ wa Morocco. Starlets mabangĩtwo gĩkundi-inĩ kĩritũ kĩa hamwe na kĩrĩa kĩrĩ na mabũrũri mangĩ hamwe na mwarĩ nĩ Morocco, Algeria na Senegal na magacemania na Morocco ngucanio-inĩ yao ya mbere tarĩki 26. Starlets marabatarania meharĩria gĩcigo-inĩ gĩkĩ nĩguo kũmenyerana na rĩera rĩa mbĩtĩka ici. Imekuwa poa since to come. As for me nimeenjoy pia na pia team tumeenjoy as a team, so tunaendelea kupush, yeah, na pia tunaenjoy weather na environment iko sawa sana. From Nairobi venye tuko hapa sahi France, I think training imeimprove tu sana. Yeah, watu wanaendelea kupush na naona kila mtu ana give 100%. Yes. Nikiweza pewa nafasi ya kucheza, nita give 100%. And as for team, tunataka tufike hapo semifinali. Okay, kwa majina imekuwa poa and it's a good country, I can say, great environment na tuko happy to be hosted in France. Training zetu zimekuwa twice a day, kitu tumekuwa tukifanya Kenya, but intense, like watu wamerealize like hatuna like time inasonga, so intense iko poa and positive attitude and mindset, yeah, kila mtu ako ready, yeah. Okay, personally na like I'm just happy to Na tũgĩthiĩ riboti-inĩ ĩngĩ nĩ atĩ Jay Sandu wa Muthaiga Golf Club nĩwe mũhotani wa mwaka ũyũ wa macindano ma NCBA Limuru Open Breakfast Trophy marĩa maratabanĩirio kĩharo-inĩ kĩa Limuru Golf Club. Sandu arahotire kana arahotire na 3 under par na pointi 69 mbere ya Elvis Maigua wa Winter Golf Club ũrĩa ũrarĩkirie arĩ wa kerĩ. O Sandu nĩ aracokereire gacũmbĩrĩ-inĩ ka mũthiũrũrũko ũyũ na pointi 940 mbere ya John Kamais wa Nakuru Golf Club na pointi 861 na aratugirwo na ciringi 130,000 harĩ 700,000. I'm 45 now, so you know, as much golf as I can play, as much competitive tournaments that we can play, I'm just happy to be here. Please keep showing up for all the tournaments. NCBA, please keep showing up. I know we have a few meetings going to come to discuss our partnership for the next phase. I'm just hoping and praying that we can get the pass enhanced, because these young men here and women. Allow me to begin by congratulating all the players who participated in this year's championship over the past 3 days. We have witnessed golf of the highest standard, with exceptional talent and sponsorship displayed throughout the tournament. Ũguo nĩguo maũndũ magũkĩhanaga kũringana na ũrĩa tũgũgĩgũthagathagĩire ũtukũ wa ũmũthĩ kuma rĩrĩa twambĩrĩirie thaa 1 cia hwaĩ-inĩ baratha ya Kameme twakũnengereria riboti Citiganĩte twakũnengereria ndereti ĩgĩmainie na ũrĩa maũndũ ma gũgĩikara thutha wa ũteti wa Ol Kalou, na nĩ twacokia ngatho mũno mũno kũrĩ andũ matwarĩirie. Mũndũ ũgwĩtwo Gĩthua wa Koine, asante sana, ũrauga athuri acio nĩ maririe wega. Athuri acio ũrauga ũhoro wao nĩ ataramu arĩa tuma nao haha thĩinĩ wa studio, tukiaranĩria igũrũ rĩgiĩ ũteti ũcio wa Ol Kalou. Mũndũ ũgwĩtwo Christine Mũriũki arauga Mount Kenya Uhuru Kenyatta has a say than former DP currently according to ground. People say that Rigathi, hakĩrĩ ona kiugo hau we no meciria make nĩ atĩ president wa tene Uhuru wa Kenyatta hihi no akorwo na uge mũingaingĩ gũkĩra former deputy president thĩinĩ wa ũteti wa gĩcigo kĩa Mount Kenya. Icio nĩ imwe cia ndũmĩrĩri iria twamũkĩrĩte gũkũ, na nĩ tũcoketie ngatho mũno mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo wĩtĩkĩrĩte gũtwarana hamwe na ithuĩ. Ti ũndũ tuoyaga na njĩra hũthũ, na rĩu hau nĩho ngwenda gwĩkĩrĩra gaturumo handũ-inĩ harĩa othe manyitanĩra gũtigĩrĩra atĩ baratha ya Kameme nĩ yagũkinyĩra na njĩra ĩgwete ũtukũ wa ũmũthĩ. Raria thayũ, Ngai wa muoyo akũgitĩre na akwende. Rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri, tuma na Wangũi wa Mwangi arĩ mũthathaũri na njĩra ya ciĩko. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Ladies and gentlemen, karibu kwa vibe genje za Kenya. Hizi ni zetu zetu. Beba, beba, kwa zile shagla si uchapa ndio fomi jipe na watu wamoke mzee. Pia usisahau kuna ile uaga ni zufala umbwakni yenye inabamba raia. Toka TikTok ama uende jehanamu. Mimi niende jehanamu, samaki ya matope. Hapa ndio home za madoa ambazo zina donjo, yani sherehe ni sheria na sherehe ni lazima. Naambiaje? Ndio ile place wa Kenya hutambulika ni wa Kenya. Tunasemaje? Karibu milele. 100% Kenya. Zetu zetu baba. Boda iko loud, 100% Kenyan. Tunawakilisha milele. Why wait for fun? K24.digital brings you 24/7 entertainment. From the pitch to the playlist, from celebrity gossip to the memes you love. We're not just news, we're your non-stop ticket to everything cool and trending. So get in the know. K24.digital. Follow the buzz 247. True understanding requires more than a headline. The People Daily app delivers our trusted in-depth journalism directly to you. Get comprehensive reporting, insightful political analyses and special features optimized for your life on the go. Get the stories that deserve your attention wherever you are. The People Daily app. News that moves with you. Morning routines, daily hustle. But there's always time for the game. Some go by instinct. Others run the numbers. Some live for the thrill. Some play chill. No matter who you are or how you play, only emotions count. This is your moment, your move, your success formula. That's for everyone. Reveal yourself. 1xBet. Tabarĩra ĩno ndĩagĩrĩire mũndũ wa thĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 16. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ.